Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ rĩu haha gwĩkuo no nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, no ti ngũkorwo ho, nĩ ngũgũthomera mohoro njoke ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ ndĩrenda andũ arĩa maharagĩria tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga na Ndiritu Waihũra me standby nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũrĩa bũrũri ũkĩhana. No mbere ya ũguo, reke nyambe ngũthomere rũgano rwĩ haha rwĩgiĩ ũhoro wa kũiyũkia ũndũire wa Gĩkũyũ, tondũ aciari na arĩa maikangĩtie matukũ nĩ morĩtio kũiyũkia rĩtana rĩa kũruta ciana ciao kĩrĩra kĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩguo ndũkanahuke. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa atumia arĩa mainaga nyĩmbo cia ũndũire kuma wa Njerere, Kangema, Murang'a, makiuga atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩbatiĩ gũthondeka kũndũ andũ mangĩthiaga kũrutwo nyĩmbo na maũndũ ma ũndũire, kuona kaunti ya Murang'a nĩyo kĩhumo kĩa Gĩkũyũ na Mũmbi. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio etagwo Victor Kinuthia na nĩ acerire gĩkundi gĩkĩ na agacoka na riboti ĩno. Ũndũire wa Mũgĩkũyũ ũthiĩte na mbere na gũtiganĩrio ũrĩa njiarwa ciroka. No gĩkundi kĩmwe kĩa Nyakĩnyua wa Njerere Kangĩma nĩ kĩnyitanĩte na kwambĩka kũinaga nyĩmbo cia ũndũire wa Mũgĩkũyũ mũbango-inĩ wa gũthara ũndũire ndũgathinĩkane, na rĩrĩa mekũina ndũngĩmetigithia. Mĩhumbĩre yao nĩ mĩiganu gũkwĩra nĩ maretĩĩra ũndũire wao, na rĩrĩa megũthiĩ igongona no nginya mũndũ akarora mũrunawe kana matonyo na hang'i nĩ cikarĩte wega. Gĩkũyũ gitũ nĩ tũrenda gũgĩcokia nĩgetha tũtuĩke andũ a kũnyitia, tondũ ona ndũrĩrĩ iria ingĩ tũrona irahũthĩra gĩkũyũ kĩao. Okorwo nĩ mĩkĩrĩre ya nguo, Gĩkũyũ andũ acio angĩ, ndũrĩrĩ icio ingĩ, ona angĩkĩra thuti ona athiĩ mbunge arĩ ona cuka wake, nĩ tuonaga ũguo. Mathai akoragwo na cuka, kana tiguo atumia? Nĩ akoragwo na cuka wake. Ũguo nĩ kuonania ũndũire wake ndendaga gwĩka atĩa? Kũũtiga. Mũmathai arĩ na mũtirima. Ona mĩrĩre yao maratarĩria mekĩrĩire mũno irio cia ũndũire iria aingĩ ao matiganĩirie, makiuga Mũgĩkũyũ ndanyitagwo nĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ kũrĩa irio cirĩ na hinya. Twarĩaga okorwo nĩ ikwa, ndũma, ingĩ ciarĩ kuo nginya ciĩtagwo cia Gĩkũyũ, ciarĩ na rwagatha rũingĩ mũno, nayo na rwagatha rũu nĩ ndawa. Nĩ gũkoragwo na ithuĩ tũrugaga ndũma, nĩ tũrĩ ndũma ciĩtagwo cia kĩgoi, nĩ tũrĩ ndũma icio ciĩtagwo cia ngirigaca. Ngwacĩ icio tũrugaga tũkarĩa nĩ cia bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ itũ, nĩ tondũ ona mahĩndĩ nĩ makũgĩa na hinya. Na gũgakorwo atĩ nĩ twarĩaga irio cia mũkimo, ciarĩ cia noe, ciakimagwo wega mũno nĩ a maitũ, na magekĩra nyeni cia kahũrũra, na irio icio warĩa no gũthithina wathithinaga ona tarĩu kwĩna heho. Na kuona kaunti ya Murang'a nĩkuo kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi, marauga thirikari ĩbatiĩ ĩthondeke kũndũ andũ marĩthiaga kũrutĩrwo kĩrĩra na makarĩa irio cia ũndũire, makiuga gwĩka ũũ no kũhingũre nginya mĩeke ya mawĩra. Atongoria aitũ matũnyitĩrĩre, nĩ tondũ ũndũ ũyũ no tũũnyitanĩire tũrĩ ithuothe nĩgetha tũhote kũũtambia kũndũ guothe. Tondũ tũĩ atĩ kamwaki kanini nĩko gakagia mwaki mũnene na ũgatuĩka wa kuoneka. Kũgĩe mĩkawa ya tourists, no tũkene no tũteithĩke, tondũ ona ciana citũ hau nĩ cikuona mawĩra, na ona ithuĩ nĩ tũrĩhotaga kũruga irio cia ũndũire, tũgoka tũkenderia atarii acio, na ithuĩ tũkagunĩka ona tũkaguna ciana citũ, na nĩgetha ciana citũ ikũre tũthiĩ na mbere na kwendereza kana gũtambia kasha, na nĩgetha ndĩgatuĩke ya gũthirĩkĩra oro ũguo. Ngĩribotera Inooro TV kuma wa Njerere Kangĩma, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Wega mũno Victor Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Mohoro mangĩ ta macio na njĩra nguhĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Kahinda gaka ndĩreciria ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha cemanie na mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga mena mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu Waihũra nĩgetha marĩrĩrie maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũikaire, na ndĩrona mena panel nene mũno, kana panel ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũhana. Reke ngũikie mwena ũcio, ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga wĩ stand by. Kũhana atĩa mũndũ ũgwĩtwo Jenga? Gũtirĩ kana ona hanini no Ira nĩ waikĩria. Ira nĩndambire gũikĩria hanini kidogo. Kwĩragwo ona ngũkũ ya thugu nĩ ikagĩrio. Nĩguo, nĩguo. Gwitũ mwĩ mũtwe gũtirĩ kunu kana cere. Na ndakena mũno rũgano rũu twanjĩrĩria naruo tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ, na gũtuĩka ti maũndũ marĩa mũkwaragĩria mũmaragĩria Friday rĩ. Atumia acio maikie rĩtana. Kũrĩ andũ arĩa maikĩtie matukũ ta Ndiritu Waihũra. Mathomithie ciana Gĩkũyũ. Nĩma, rĩu nĩ kahinda kega, ciana citũ cianjie kũmenya Gĩkũyũ. Mahinga thukuru, matwaire kazini ciao, reke mathiĩ maigue, reke mathiĩ. Nĩ mathiĩ gĩcagi. Reke mathiĩ gĩcagi, reke magerie kũng'ang'ana kũu. Reke mathake na ndoro. Reke maigue. Reke mwana atokoyanie ndoro. Reke ahaice mĩtĩ, reke arathwo nĩ igi. Nĩ ũtiga kuga atĩ nĩ ekũrĩo anga nĩ ndũ Atĩ thigiriri thigiriri cirĩ ciarĩa Thigiriri, mwana. atĩ anga arara kwa ng'ania nĩ ekũrĩo anga nĩ ngũngũ kĩa imũrĩe itirĩ cioraga mũndũ. Nĩguo nĩguo. Nake akiuma kũu akauma e mũndũ ũramenya ĩtagwo School of Hard Knocks. Tondũ menya rĩu ekũmenya gũikara taũni na amenya gũikara gĩcagi. Yes. Nĩ thengio, reke ngũtigĩre kĩharo. Asante. Na mwĩna mawakiri rĩu rĩu hau rĩu nĩho meranaga learned friend. Reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha njiguaga ta ndĩ kĩrathi. Nĩguo nĩguo. Kwanja kĩrathi kĩa diplomacy rĩrĩa ũrerwo ng'ania gĩka haragererwo ũũ nĩ ũndũ wa ngoragwo ndĩ kĩrathi mũthenya Na nĩũĩ wa ũmũthĩ. kwanja mũthuri ũcio wĩtwo professor rĩ, nĩoĩ nĩ ndĩ interest na wĩra wa diplomacy. Mũno mũno mũno. We ndũkamake. Kĩharo nĩ kĩao. Njugaga rĩrĩa ngatuĩka president ngagũtwara kũrĩa California. California. We nĩwe ũgakorwo rĩu ũkĩrora maũndũ kũu ũguo. Asante sana. Thank you mũno Njenga, na nĩngenaga mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgũka na mũkahe andũ kanya ga Asante. kwĩyaria. Kĩharo nĩ kĩanyu. Ngatho nyingĩ mũno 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 na karibu sana mweroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Niĩ ndĩ thayũ gwitũ mwĩ mũto gũtirĩ na kanae na no gũkĩhorerera kũrĩa kwa mbarĩ citũ. Njamba ya wĩra. Kũhana atĩa? Good morning, good morning. Twĩrĩgaine last week. Twĩrĩgaine last week. No ndakĩmwĩroragĩra ira mũcirĩte. Ndakwĩra. Na mũmbunge wa kũrĩa Laikipia. Laikipia. Laikipia gũtuĩkaga thĩna wa Laikipia ũgathira rĩrĩa arũme aku magatiga gũtuĩka guo. Gũtuĩka iguoya. We. Njogu yoka rĩ, ũkahagĩra gĩtoero hau. Na nyeni. Na ngima. KWS nĩ ĩkũgĩra nyamũ ciayo ĩtware kũrĩa ĩgũtwara. O matingĩingata. Nacio ndũrĩrĩ icio itũraga ciciragia itigacenjia ũndũire rĩ, moka magatigwo na nyamũ. We. Kũrĩa gwĩkĩte ũguo andũ magathĩnagio nĩ mboko. Kũndũ ndikũgweta. Rĩu Juma andũ matonyaga na ngui ta 200. Magĩcaria mbogo ĩrĩa ya mwaro. Ti cũcũ. Ya mwaro gĩcaũ. Ai, KWS mokire magĩkĩra rũgiri rwao. Wakorwo nĩ ngarĩ ĩngĩarĩire. Nĩgetha kũrĩ andũ metagwo kĩrung'o. Ĩrĩgũ. Ĩgathiĩ makaruta ngoro makarĩa. Rĩu ngwĩciria KWS rũhonge rwa nyamũ rũkĩona nyamũ citũ nĩ igũthira. Gatwĩkĩre rũthingo. Rĩu ona andũ a kũrĩa Laikipia ũrĩa matindaga makĩnegena anga nyamũ, anga nĩ cia kwa Kuki, anga nĩ cia kwa kĩna, no nginyagia marĩka kĩũndũ gĩgũtũma onao KWS onao rĩ ĩige njogu kwa njogu. Njogu cikare kwao. Kwa njogu. Ũrĩ oho? Ndĩho wega. Nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ professor. Twarĩ nake mũthenya wa ira. Na akĩnjĩra nĩ mũranĩtwo. Tũtiĩrĩgaine na prof. Koguo ndagĩkũnengera ngeithi cia professor Ngugi wa Njoroge. Na niĩ ndĩ na ngeithi ciaku nyingĩ mũno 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 kuma kwĩ mũthuri mũrata wakwa, mũthuri ũyũ mũrata wakwa nĩ ũgwĩtwo Apostle James Maina Ng'ang'a. Anjĩra ngũgeithie mũno. Koguo tamwĩte mũthenya ũmwe. Arĩa ũkomũria nĩkĩ kĩu ekĩraga kĩongo. Tũkũmwĩtaga mũthenya ũmwe. Ngwĩciria ĩyo nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo na ga signature gake. Kana nĩ branding. O ka branding gake. Anja ngũgeithie. Na nĩ akorwo kũrĩa Thika. Ena gĩthomo kĩnene mũno Thika. Mweri 22 na mweri 23. Na ndĩrakĩmwĩra nĩ wega rĩu ona aine karwĩmbo kangĩ. Anja nĩ ekũina karwĩmbo keragwo atĩ unifunike baba. Kama sufuria ya kĩoni ni unifunike baba. Mũthuri ũcio tene atũthikagĩrĩria Inoro ona akahũra thimũ. No ngwĩciria kuma atuĩka bishop anga wĩra ũgĩkĩingĩha. Rĩu koguo mwene ndamũkĩra ngeithi ciake. Asante, asante. Thank you. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhingũra kĩmũrĩ nĩ Jeremia 29 ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ Jeremia 29 kamweri ga 11. Njoge nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhana. Kenya. Nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Kĩririkano gĩa Gĩthũngũ gĩkauga, for I know the plans I have for you, says the Lord. Yes. Plans to prosper you, plans to give you a hope and a future. Ĩni nĩkĩo kiugo kĩa mwathani Jeremia 29 kamweri ga 11. Mike ndiũ kana nĩronire ceceni ya CNN mũthenya ũrĩa kwarĩ na maandamano. Kanyamũ karĩa gakoragwo karĩa thĩ getagwo atĩa? Scrolls kana lower thirds. Ndakwĩra ũguo ciarĩ cia Kenya na nĩ andũ acio maticenjagia mohoro macokagĩra magacokera batindirie karũgano kau. Rĩu tũkũrora ũhoro wĩgiĩ gĩtaro gĩkĩ kĩa na gũkũ njega kũratuĩka gũtirĩ ndeto ingĩ irario ũhoro thĩinĩ wa Afrika. Rĩu tiga hĩndĩ ya Tunubu na ngwĩciria nga ũhoro wĩgiĩ ndiũĩ kana nĩ Senegal kana hena hena handũ kana nĩ Senegal na hena kaũndũ karathiĩ na mbere thutha wa kĩgomano kĩrĩa kĩarĩ mabũrũri-inĩ ma Africa makĩaria ũhoro wĩgiĩ financial systems. Ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu tũrĩ ho. Gĩtũmi nĩkĩ tũrigicĩirio na nĩ wega ateti tũma invite makakoragwo na mwacemania na ateti ũkamaririkana tondũ nĩ mũcemanagia ũkamaririkanagia atĩrĩrĩ atĩ gacĩra karĩa tũgereire rĩ noko kagerirwo cumari. Okay, koguo njenga ũcore mabu ya Kenya ona korwo ona wini hena mabu ĩyo mena Brenda no wone ĩno nĩyo twĩtaga professor nĩyo Horn kana The Horn of Africa. Horn of Africa. Atĩ ndeto iria irario nĩ atĩ bũrũri ũrĩa andũ meciragia atĩ ndũngĩharagana no ũharagane. Tondũ ũngĩrora cumari kuma hĩndĩ ya Said Barre bũrũri ũcio ũngĩtuĩka gĩtangari. Ũngĩrora South Sudan matũraga mbara ya Riek Machar tũmĩtaga Macharia na Kĩirũ. Macharia na Kĩirũ. Riek Machar na Salva Kiir. Macharia na Kĩirũ. Ũngĩrora Ethiopia Oromo Liberation no no marũaga. Ũthiĩ harĩa Sudani ningĩ ya rũgongo kũrĩa kwa Dagora nĩ Dagoro Dagoro na Ahmed kama Hemedi na Hemedi Hemedit makĩgarũra thirikari ya Omar al-Bashir. Acio njenga mũraina haha Express ĩno nĩ ithako rĩa ciana kũrĩa nĩ kwambũra iharo magĩthũkia nginya nyũmba cia thirikari na kĩngu cia thingira wairĩgĩ magĩcina. Ũcoke ũgere haha mũthuri ũyũ njenga ũkaga gũkũ atwaragĩria aikarĩte ũguo ũmuonaga ũyũ tũrigainie ũmuonaga aenjoya kĩndũ gĩtagwo negative peace nĩkĩo aregagĩra gĩtĩ-inĩ. Ngwĩciria ndamenyaga ũrĩa gwaikara atarĩ gĩtĩ-inĩ ĩtagwo negative peace. Kũndũ kũu kwanandĩkĩrwo nginya mabuku njenga 30 years of bananas nĩ andũ marĩ kuo metagwo Tito na arĩa angĩ na Idi Amin. Rĩu atĩ ũramuona hau no rũbe akoragwo nĩ negative peace. Ũcoke ũthiĩ athiĩ hau harĩ mũthuri ũcio ũngĩ wĩtagwo Kagame wa kũrĩa Rwanda. Njenga kwĩ ndahĩtũkĩire hau ũguo he tũmũndũ tũkoragwo na harĩa irĩma-inĩ tũikaraga tũgaikia tũgurunet. Nĩ njũĩ professor nĩ egũtwĩra nĩ acio. Ũthiĩ athiĩ ũhoro wĩgiĩ DRC ũthiĩ thĩinĩ wa Burundi atĩ rĩu atĩ bũrũri ũrĩa wĩna thayũ no mabũrũri merĩ no Kenya na Tanzania. No Kenya na Tanzania. Atĩ kĩrĩa tũrarũĩra Kenya rĩ nĩ kĩnene gũkĩra maũndũ marĩa manatũrania mabũrũri macio ũguo mahana. Anyway, wakiri karibu sana. Thank you very much. Ndiri okuo njamba ya wira na mundu egwitwo Mike na Professor Muriega. Muno muno. Nindatũmwo na ngethi nyingĩ mũno nĩ athikĩrĩria radio-inĩ oro nĩ ndauma natũma na mheshimiwa Kagucia. Na nĩndatũmwo nani na verse ya Bible nderwo ndakinya gũkũ ndĩmĩthome. Na gĩaku nĩ gĩkwendwo kĩrorwo kana nĩ kĩrĩkanĩro? Nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagwo King James Version. Harĩ kĩrĩa harĩ kĩngĩ kĩretwo ũrĩa ũratwĩra indo itherio na ihakwo maguta kũrũga wa njiko. Hĩndĩ yakĩiguire mũhunjia ũmwe akiuga athomerwo kũrũga wa njiko kamũhari ka mbere. Rĩu ngũkĩthoma na kĩthũngũ mũndũ agĩtwo Njenga Ũtaũre. Ndĩrathoma Second Kings chapter 7 verse 3. That is Second Kings. Athamaki wa kerĩ 7 3 to 4. Ikauga atĩrĩrĩ, and there were four lepers men at the end at the entering in the gate. Oh, sorry, and there were four lepers men at the entering in the of the gate. Na kwarĩ na andũ marĩ na mangũ ana rĩingĩrĩro. And they said to one another, why sit here until or wait for our death? Makĩũrania atĩrĩ, tũgũikara atĩa haha? Twaikara haha no tũgũkua. If we say we will enter into the city, then the famine is in the city. Twaikara haha na twauga tũingĩre gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kwĩna ng'aragu no tũgũkua. And we shall die there. No tũgũkua. And if we sit here, we will also die. Na twaikara haha rĩ, ona haha no tũgũkuĩra. And therefore come and let us all fall unto the host of the Syrians. Koguo nĩ tũkĩoe kĩbarĩ gitũ tũgĩthiĩ bũrũri wa Asiria. If they save us alive, we shall live. Mangĩĩtĩkĩra tũikare nĩ tũgũtũra. If they kill us, we shall die, we shall but die. Na mangĩgĩtũraga rĩ, to gũgĩkua. Bo nĩguo ndambĩrĩria. Ũcio wĩtagwo Wakiri Ndegwa Njiru. Ningĩ na Professor Peter Kagwanja, karibu sana. Asante sana. Kana mũndũ wanjĩrire nĩkĩ mwĩtaga professor mũno? Nĩkĩ mwĩtaga professor? Ndamwĩra tondũ rĩrĩ ti raithi kuona professor. Gĩkũyũ-inĩ tũtirĩ aingĩ. Marĩ kuo mandagĩtarĩ ma ndawa tondũ ithuĩ tũrehoria biacara na mĩthemba ĩyo, no mũndũ ũgũikara thĩ athome history nginya PhD level, political science nginya PhD level, makoragwo kuma Rift Valley gũcoka na rũgũrũ. Oh, eh. Rĩu gĩtatara gwitũ gũtara Peter Kagwanja, Professor Macharia Mũnene ũgagĩthiĩ, no nĩ tũgĩũkĩrĩtie angĩ arĩa tũragĩthomithia rĩu, no nao matikoragwo na patience ĩyo, makĩrĩkia ũguo marĩ consultancies na kũrĩa. It's very hard. Okay. No hatikĩrĩ thĩna. Rĩu ndĩrarĩ na weekend njega mũno kũrĩa gũgwĩtwo Rũitũgitũ kana Rũitoktok. He cũcũ wa mĩaka 83 tũrathiĩte kũhoya kĩrathimo gĩake, wĩtagwo nĩ Uncle Dan, amwĩtaga mamwĩtaga cũcũ wa ngama nkama kĩmathai. Ndũngĩhota kũmenya mũmathai kũu na mũgĩkũyũ, wahota kũrora ũguo mũndũ akũgeithia na kĩmathai. Gũtirĩ wa ngwacĩ, ndũngĩmenya nũ wa ngwacĩ na nũ ũtarĩ kuo, tondũ akũrora ũguo na we mũthai acio rĩ rĩu nawe ũgagĩcokia ĩva ĩrona. Rĩu kũu nĩkuo tũrakĩrĩ weekend na ĩrarĩ njega, tũrakĩrĩ na uncle ũngĩ hau wĩtagwo Kamwanga. Uncle Kamwanga nĩwe ũkoragwo vice chairman wa kĩama Rũitũgitũ sub branch. Okay. Na nĩ mũndũ very very active, very active na mũndũ very wise. Nĩ ndagĩtarĩ, nĩ athomete, nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu nĩ tũranyihirie hwaĩ nake mũno, agatũhe mataro mega mũno na agatwĩra kũrĩa gũikarĩte. Nĩ kũmĩte mũno. Mbura ngwĩciria ndĩnaura wega kũu. Ũguo irio itinokĩra mwene mĩena ĩmwe. No nĩ kũu nĩmekaga irrigation nene mũno. Rũitũgitũ nĩ kwĩ red soil? Nĩ no Gĩkũyũ, Mũgĩkũyũ ethaga o harĩa ekũhota gũikara. Nĩ red soil. Rũitũgitũ. Rũitũgitũ. Nĩ alluvial soil. Nĩ red kĩrĩa volcanic soil. Makũragia itũngũrũ mũno. Mũno mũno na mbembe nyingĩ mũno mũno. Na mboco. Kũu ũguo Rũitũgitũ ũgũtonyera? Ndũgũgĩtonyera harĩa mari. Ũhĩtũke Gĩtengera. Gĩtengera mwena ũyũ, ũthiĩte Mombasa Road, Sultan Hamud. Kaĩ nĩ hakuhĩ gũthiĩ Mombasa? Ĩni, ũcoke ũingĩrĩra hau rĩ. By the way, gũthiĩ Rũitũgitũ, hĩndĩ ĩrĩa twĩ Rũitũgitũ tũngĩenda gũthiĩ Mombasa rĩ, tũtithindaga tũgĩcoka na gũkũ, ũthiaga ũkaingĩra Taveta Voi. Na nĩ kilomita kĩndũ nini mũno ta 100. Gũtirĩ njĩra ũngĩgerera mwena ũyũ ũngĩ? Tũgũtinda ũgĩcoka na gũkũ. No ũgere. Bata wa gũcoka na Emali. Ũgĩcoka nĩgetha ũkehiũria kilomita 400 na haha nĩ 100. Nĩ karĩ gacĩra ke barĩa mũbaka-inĩ wa Kenya na Tanzania. Nĩ handũ hetagwo Rombo. Na ũkahĩtũkĩra handũ hetagwo Njũkĩnĩ. Njũkĩnĩ, ĩni, tarĩ Embu. Na kaũndũ kau gũcia Embu na Meru moimĩte kũu, tondũ rĩu wakĩra mũhaka wa Kenya wa Kenya ũcoke na Tanzania rĩ, ũgakora Mount Meru na tribe ĩtagwo Meru. Wa Meru wa Meru, me hau. Rĩu rĩ, Njenga wa wĩrĩ nĩ atĩ United Nations Human Rights Office spokesperson wĩtagwo Jeremy Lawrence nĩ araugĩte nĩ mararora mũno na makauga atĩ maũndũ marĩa marekĩka bũrũri witũ wa Kenya, marauga widespread violence na allegations cia unnecessary or magakiuga ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra hinya, ũhoro wĩgiĩ matharaita, firearms, maborithi thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, magakiuga atĩ dozens rĩmwe Njenga ũrĩa tũribotaga rĩmwe nĩ tũgũaga. Rĩu UN marauga nĩ andũ 23 mateire mĩoyo yao, na makiuga atĩ hihi ndeto icio ikĩrorwo na mararitio nĩ tondũ wa rĩu demonstrations iria ikambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nginya Friday. Na ndeto ici ikĩrĩ gũkinya rĩu UN ũkaigua ningĩ ICC nĩ yambĩrĩria kũgwetwo rĩ, nĩkuona ndeto cia Kenya Na njũĩ professor no tũkĩnjĩra atĩ gũtirĩ ndeto irario thĩinĩ wa Horn of Africa tiga ndeto citũ cia Kenya. Gũtirĩ mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ mahũmaga na kĩũria kĩnene nĩ atĩ mũthenya wa ira mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkinyĩrĩirie no Kĩaru Makeni atĩ no megũthiĩ na mbere na gũkorwo mena mĩgomo yao na maandamano mao kuma mũthenya wa rũciũ. Nayo thirikari nayo ĩkauga ithuĩ nĩ ithuĩ thirikari na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩtĩkĩrĩtio. Ndonire mũnene wa borithi Inspector General akiuga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgetĩkĩrio kũrũrũngana kana gũthiĩ mĩrũrũngano. No kĩũria kĩnene professor, ningĩ nĩ tũracokire tũrona nao cio thigari iria imarangagĩra Kalonzo Musyoka, former vice president, koguo no nginyagia kũringana na kĩwatho agĩkorwo akĩhetwo thigari, right honorable prime minister retired, koguo kĩwatho no nginyagia akorwo ahetwo thigari. Tũrona thigari ciao ciothe nĩ cieherio. Tereke twambe tugwĩciria ona tũtarĩ tũrathiĩ nginya kũrĩ ihoto cia andũ aya ĩtwakirie kĩrĩ haha. Reke twambe kĩondo kĩa arĩa maratwĩrora menja makĩona thĩiniĩ bũrũri wa Kenya marona atĩa? Marona atĩrĩrĩ, Africa ĩkoragwo na mabũrũri 54 kana 55 kũringana na ũratara, tondũ kana nĩ ũkũigĩra Western Sahara hau kana nĩ ũkũmĩeheria, no AU membership makoragwo marĩ 55. Harĩ mabũrũri macio mothe rĩ, harĩ mabũrũri metagwo anchor states na itugĩ cia Africa. Na harĩ itugĩ cia Africa tũkoragwo na itugĩ rĩu iria iragwetwo mũno nĩ inya. Nĩ Egypt mwena wa na rũgongo, Nigeria mwena wa ithũĩro, South Africa mwena wa mũhuro na Kenya mwena wa irathĩro. Rĩu mabũrũri macio rĩ nĩ makoragwo maroretwo nĩ United Nations na thĩ yothe atĩ nĩmo manyitĩrĩire Africa na njĩra ĩgiĩ politics kana stability na economy. Tondũ mabũrũri maya nomo megũkorwo magĩthiĩ BRICS summit, nomo mathiaga summit iria nene kũnyitĩrĩra, nomo marĩ Peace and Security Council ya African Union, no marĩ nĩmo makoragwo marĩ anchors. Ũguo metagwo anchor state. Wathoma rekondi cia United States Senate moigaga anchor states kana makoiga pivotal states, nĩ kuga nĩcio itugĩ. Rĩu thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo kahinda gaka gakoretwo ho nĩ atĩrĩrĩ, itugĩ nĩ ciambĩrĩirie kũrĩo nĩ mũthũa na ikambĩrĩria kũinaina. Wakorwo nĩ South Africa mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo kuo na mũndũ ũgwĩtwo Julius Malema na maũndũ marĩa mangĩ, na nginya president gũtuĩkaga nĩ araikio nja, nĩ ararumwo, nĩ arekwo atĩa. Kĩama kĩo kĩrĩa kĩrathana gĩgakorwo gĩtirĩ na ũrũmwe ũrĩa gĩkoretwo nakĩo mĩaka ĩrĩa tũĩ hĩndĩ ya Mandela na Thabo Mbeki na acio angĩ. Wathiĩ Nigeria ũgakora rĩu Peter etagwo Peter Onu kana gwĩtwo atĩa, Obi na andũ acio angĩ othe nao. Rĩu Nigeria nĩ yambĩrĩirie kũinaina. Kĩũria gĩkorio Nigeria nayo rĩ, bũrũri mũnene ũguo rĩ, ũraremwo nĩ kũhota Boko Haram atĩa? Na rĩu ũmenye it is the most populous country rĩu after India na China. Rĩu Nigeria nĩyo ĩracoka warora population census ya kahinda gaka. Egypt ndĩkĩrĩ na thĩna, mathĩna mayo nĩ ĩrarĩkirie o ũguo tondũ nĩ ĩragĩcokire harĩa ĩrĩ ũguo. Sisi akĩrĩ wega, Sisi Fatar president wakuo ũcio nĩ agacĩire na maũndũ mao nĩ maragĩthiĩ, no nĩ mena haro na Ethiopia nĩ ũndũ wa demo, na haro ĩno ĩ Sudan marĩ na itemi kuo tondũ ũrĩa marakĩenda gwĩka atĩ macio tũtingĩtenderio mũthĩ. Nda gũthiũrũrũkio ũguo nĩgetha ngũrehe haha ngwĩre atĩ mwĩhoko wa Africa ya irathĩro nĩ Kenya, na Kenya nayo yambĩrĩria kũrĩo nĩ mũthũa na kũinaina. Rĩu Africa ĩkambĩrĩria gũtuĩka worried, thĩ yothe ĩgatuĩka worried na ĩkambĩrĩria kũũria ciũria nyingĩ mũno. Why Kenya? Ĩyo nĩyo ĩretwo nĩ mũthomi Mũngeretha wĩtagwo Nick Cheeseman. Athomithagia, niĩ ndamũmenyire agĩthomithia Oxford, tũkoretwo nake, tũkũrĩte nake ta athomi anini, agacoka agĩthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Warwick. Nĩ mũthomi wa Africa na gũcia concentration yake ĩkoretwo ĩ Kenya mũno. Akoiga kĩndũ gĩtagwo hegemonic instability, atĩ mũthuri ũrĩa wa mũciĩ kana ndegwa ĩrĩa yaku ĩrutaga wĩra rũru-inĩ nĩ yambĩrĩria kuonania ndĩrahota kuoya magũrũ na mahũngũ nĩ matũkire. Na mahũngũ nĩ mambĩrĩirie gwatũka. Na hĩa ciagwa. Na hĩa ciambĩrĩria kũgwa. No ũgakorwo na rũru we. Rĩu ũhoro wa hegemonic instability tondũ nĩguo ĩragĩtwo theory ya hegemonic instability. Ĩyo rĩu nĩ makĩtie thĩ. Rĩu ũkĩona United Nations makĩrora matirarora Kenya kana nũ mekwenda nĩ Raila kana nĩ Ruto kana nĩ Kenyatta. That's none of their concern. Their concern nĩ atĩrĩrĩ Kenya nĩ gĩtugĩ. It's an interest. No, you know, this is a world interest. No? Na niho Kenyans marigagwo mugĩthiĩ kũmunya reri mũgĩka maũndũ marĩa angĩ mũkariganĩrwo. Your freedom ĩthiraga hĩndĩ ĩrĩa mwambĩrĩria gwĩka maũndũ macio tondũ you are threatening the world, not yourselves. Gũtirĩ mũndũ ũkũmwĩtĩkĩria mũhane ta Cumarĩ. Gũtirĩ. Nĩ atĩa oiga? Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩria. I mean, akĩrĩ guo, it's the truth. Ũrenda kuga West. Thĩ ndĩngĩtĩkĩria. Nginya China, tiga na West. Even China, China is more worried than the West. Tondũ ti mathirĩ, nĩyo ĩkĩrĩte investment iria yagĩrĩirwo kũrĩhia. Tondũ barabara ĩno ya expressway ti ya thirĩ. Ĩyo nĩ investment ya China. Ũguo ĩyo moja company ĩrarĩhia. Ĩyo nĩ nduka yao. Nĩyo nduka yao. Nĩ wambĩrĩria gũkũra nduka yao. The Chinese are very unhappy, to be honest with you. They are last week. They are very unhappy. Tũkoiga atĩrĩrĩ, wambe ũnyite context yo njamba ya wĩra. Atĩ Kenya ti yaku. So are we sovereign? Kenya nĩ itũ. You have no sovereign to be chaotic. Tondũ ũngĩtigĩrwo we kĩhĩ kĩa irigithathi, ũngĩtigĩrwo indo cia thoguo ũramate, sovereignty yaku ya kũreha na mũtumia waku no mũhaice nduka, I mean ngari mũthiĩ Seychelles mũkarĩa indo. Gũtirĩ ũngĩgwĩtĩkĩria. Tondũ this is harĩ kĩndũ gĩtagwo mametaga in political science ĩtagwo public goods. Rĩu Kenya is a global public good. Na njĩra nguhĩ nĩ rũĩ rũrĩa tũtahaga maĩ, ndũngĩthiĩ hau kuga rũĩ rũrũ nĩ rwakwa kana kana ũthũkie na rũgongo atĩ tondũ kũu nĩkuo kwanyu. Arĩa mekĩenda mekĩra megwĩka matadu gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩria Kenya. Rĩu twambe tũnyite context yo tondũ andũ nĩ marekĩra heho nyingĩ mũno. We are the capital of the world in the global south. Nithuĩ twĩna United Nations headquarter. Mangĩboma New York, mabome Geneva, the next capital ĩrĩa andũ othe mangĩthamĩra aruti a wĩra a United Nations mangĩũka Kenya. So we are the third capital city of the world. Yes, no, we are actually bigger kuma New York gũka gũkũ. Tondũ twĩna UNEP, twĩna Habitat, twĩna nyingĩ mũno na nginya ya headquarter yothe ya Africa ya United Nations. Africa yothe ĩ kũndũ kũrĩkũ? Kenya. You know. UNODC. Yes. So ndũcoke ũmenye twĩna makambuni marĩa manene multinational corporations iria cikoragwo cikĩhũra biacara thĩ yothe. Most of them iria irahũra biacara Indian Ocean na Africa, headquarter yao ĩ Nairobi. Kana mena wabici Nairobi? Ti wabici, headquarters. Marathamĩte when niĩ ndĩ South Africa, andũ mathamaga magĩthiĩ South Africa from I think 2008 othe magĩcoka nakũ toria andũ a Coca-Cola megũkũhe rũgano rũu mathiĩte kũrĩa maracoka na kũndũ kũrĩkũ Faranja ũmũthĩ kambuni ciao ciothe iria irahũra biacara Central African Republic, Congo kũrĩa kũngĩ na Rwanda na kũrĩa kũngĩ cia France. France ndĩrĩ yatwatha, it was not a colonial power. Na headquarters ciĩkũ ũguo andũ magĩka maũndũ maya mareka rĩ, mamenye losing your sovereignty is like this. Nĩkĩo ICC ndĩetĩkĩririe ĩ gũkũ botikane nayo 2008 ICC ndĩetĩkĩririe Kenya ĩthiĩ njĩra ya Cumarĩ. We are the first country mokire nyamũ ĩtagwo atĩa wakiri ĩno ya intervention without any permission. Complementary jurisdiction ĩrĩa ma exercise. Yes, complementary jurisdiction tondũ matigwĩtĩkĩra mwambĩrĩrie gũcina bũrũri. They came here. Na matiamũire mũndũ wa kawaida accommodate ũguo tũratinda tũgĩetha kũrĩa IGAD etha. They went straight for the Secretary General of the United Nations. Tondũ we are a global public good. Ruto must know that. Raila must know that. We are a global public good. We don't exist for ourselves. We exist also for ourselves and others. Nithuĩ twĩna igai. Nithuĩ tũigĩte nyamũ cia thĩ, animals, sanctuary iria nene mũno. Rĩu ũmũthĩ twĩ haha, the whole world is here. Ũguo mũrathiĩ kuga atĩ nĩ mũkũmunya reri mũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ. The whole world is here nĩgetha muone migration ya wild beast mokire kiumia ciumia igĩrĩ hĩtũku. Andamonire ira by the aingĩ mũno. Iracererwo. Na Land Cruiser. Ĩ, nĩ nyamũ iracererwo. Rĩu maikarĩte gũkũ kiumia kĩgima metereire nyamũ ciũke nakũ, tondũ ona nyamũ cie ona nyamũ ciũĩ capital ya nyamũ ciothe cia thĩ nĩkũ? Nĩ Kenya ĩno. Nĩ Kenya. Na inyuĩ mũtinde gũkũ mũkĩrega gwĩka atĩ. So whatever happens, Uhuru and I mean, Uhuru and Ruto must talk. Methe ũrĩa mekwaranĩria na matiga wana. Na haha nĩho ndĩrenda kũria. Wakiri rũgamo. Reke Uhuru araingĩrĩra ha? Reke ndĩkie. Niĩ ndirambĩrĩria from niĩ nyendaga kwambĩrĩria maũndũ from the supreme. What must happen first, what must happen second, what must happen third. First, top and topmost, Uhuru and Ruto must talk. Na makiaria mamenye this country is bigger than the two of them. That's one. Two, Raila and Ruto must talk. Not about power sharing, but about the future of this country. This is not about these petty things about no raheo tenda, no raimo tenda, no randĩkĩirwo mwarĩ wa nyina, no ũtanandĩkĩrwo mwarĩ wa nyina. That's not what we are interested in ourselves. Tondũ ithuĩ tũtingĩingĩra maobici marĩkũ macio. Aingĩ tũgũkorwo tũrĩ arĩmi, angĩ nĩ mawakiri, arĩa angĩ nĩ athomithia tani. But the two must also talk. Rĩu twambĩrĩria hau rĩ, rĩu tũkĩambĩrĩrie kuga thirikari na opposition rĩu ciarie. Opposition na thirikari nĩ third, tondũ andũ matirahota gũteithũrania maũndũ maya. Mbara yambĩrĩirie na Uhuru na Ruto. Na gĩthurano gĩkĩ gĩtina solve ũthũ ũcio. Wanyita? Ũguo nĩkĩo kũigua Ruto akiuga Uhuru nĩwe ũrasponsor kĩ maũndũ maya. Na akiuga andũ makoria atĩrĩrĩ, Uhuru aragĩsponsor ndarĩ kĩndũ gĩte angĩenda, ona angĩenda ndangĩheo tondũ katiba ndĩmwĩtĩkĩrĩtie. What is his interest? Marakwĩra atĩrĩrĩ, harĩ ũthũ ũtarĩ watuĩka kĩ solved. Na ũthũ ũcio rĩ, nĩ wambĩrĩirie gũthegea, ũkambĩrĩria kũhotomia bũrũri. Wanyita? Na wakorwo mũndũ nĩ etĩkĩtie atĩ mĩaka yaku nĩ 70, mĩaka ya bũrũri ũyũ nĩ igana, nĩ 100,000. Mĩaka yaku 70 rĩ, why can't you sacrifice it for the future generations? Kĩrĩa gĩothe gĩkorwo kĩu wĩna kĩo rĩ, kĩũndũ kĩu wĩna kĩo kĩnene kĩratũma ũigue nĩ ũkwenda gũthũkia bũrũri rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria muoe njũng'wa mũikare thĩ mwarie muge mũgeithanie na muge nĩ twarĩkia ũhoro ũcio, mũndũ ahũre biacara ciake na ũngĩ ahũre biacara ciake, tũthiĩ na mbere. Why can't we? Rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ. Na ũmenye mbara ĩno twĩ nayo nĩ continuation ya dynasty na hustlers. Tũkona mbara ta ĩno? Ĩno nĩ continuation tondũ ĩtũmĩte nginya Uhuru akarega kũhurũka nĩgetha ũmenye kwĩna mbara. Ahetwo nĩ katiba all the opportunities ahurũke, agĩe mũtumia wake na twana twake magathiĩ Seychelles, na thirikari nĩ kũhete kamweke kau. Akoya twana twake, akoya akorwo nĩ nyina na ũrĩa ũngĩ endete, akamatwara handũ tondũ ena ũhoti ũcio ahurũke, tondũ nĩatungatĩire bũrũri ũrĩkũ. No akarega kũhurũka nĩgetha ũmenye kwĩna mbara. Ũrenda kuga ndĩathirire dynasty na hasara? Ndĩrathirire, kĩthurano gĩtinanina. Nĩkĩo kũigua akorwo nĩ Rigathi wa Gachagua atua kwaria, aragia ta ũrĩa aragia mweri wa 7. Na mwaka rĩu nĩ wathira. Na mwaka nĩ wathira. Wakorwo nĩ Ruto akĩaria nĩ Uhuru, wakorwo nĩ ũrĩa ũngĩ akĩaria nĩ Uhuru. Twarie ũma tondũ gũtirĩ mũndũ wokire mũgongo wa nyina, twaciarirwo gũkũ gwa ithe witũ. Twarie ũma na tũtiraigua ũguo nĩgetha tũimwo itĩ kana tũheo itĩ. No ngora hoya gĩtĩ? Niĩ ndirĩ kĩndũ gĩtĩ ndĩrahoya tondũ ndirĩ ng'aragu nĩ ndarĩkirie ũhoro wayo. Kĩndũ kĩrĩa itarĩ nĩ ũtonga ũcio mũnene wa gwĩtĩa. Ũcio wa gwĩtĩa naguo ndirĩ, no ng'aragu nĩ ndaninire gwakwa. Ũguo ndingĩtigĩra. Tũiguithania hau? Ũguo wakorwo nĩ tũkwenda thayũ bũrũri ũyũ, twambe tũiguithanie atongoria acio erĩ, Ruto na Uhuru, nĩgetha tũcoke. No gwetha ũngĩ. Rĩu ũrĩa megwĩka rĩ, ithuĩ twagweta, na niĩ ndĩmwĩthaga, tũtitindaga tũgĩthuna ndeto. Ithuĩ tũthiĩ kanua werĩire, no tũtikoragwo na thĩna tondũ guo twombĩtwo nĩ Ngai tũhane. If you are Levite, you are Levite. You must do the rituals. Wauga na hena kiugo andũ ũiga matiga wana. Na ndona bucia. No nĩguo tondũ ndambĩrĩria ndauga atĩrĩrĩ, Kenya is a global public goods. We are not living for ourselves, nĩ ithuĩ na mabũrũri marĩa mangĩ mathi. Okay. Na hĩndĩ ĩrĩa gũkwambĩrĩria kũgĩa wana, ũkuona thĩ ya cira yũke nĩ gũ stabilize Kenya, tondũ Cumarĩ wothe wĩ gũkũ, South Sudanese me gũkũ, Congolese marĩ gũkũ, Ugandans arĩa mataraigua matikwenda Museveni marĩ gũkũ, Sudanese nĩũraigua maratwĩta Ruto athiĩ akamediate na akerwo nĩ IGAD nĩ gũthiĩ kũmediate tondũ ithuĩ twĩna hinya. South Sudan ona ĩngĩigua hau ndĩngĩmediate South kĩrĩa Sudan. Oyo nĩ mũndũ ũrĩa wĩragwo atĩrĩrĩ nĩ kĩbu nĩ gĩtumumu gĩtuĩke nĩkĩo kĩrania kĩrĩa kĩngĩ njĩra. So South Sudan ndĩngĩtongoria kĩ. The same case with Ethiopia. Ethiopia ndĩranina haro cia Tigray. Haro iria ciĩ kũrĩa southern part, Oromo na Somali na arĩa angĩ ndĩranina. So what is the point? We are a global public goods. Tutanathi kũrora kiri, sorry, oro hanini rĩ. Kwĩna hĩndĩ President Bush arĩ Tanzania agĩtũtũmĩra kairĩtu getagwo Condoleezza Rice na akiuga atĩ ũthiĩ wĩre andũ acio mena hau nĩ tũramenya nĩ ũrahĩtia makũiguana nĩ tũgũka, na ndokire no ũririkane agĩũka bũrũri wa Tanzania atuma arĩ Secretary of State, no nĩ Secretary wake Secretary of State wa Africa, na igĩthiĩ ithiĩ ingĩkĩrwo atĩ ona no tũtũme meri cia haro tũke kũu Kenya ĩyo mũragweta kĩu aragio ũguo rĩ, ĩyo nĩyo twaria ũhoro wa interest atĩ mabũrũri macio mena bata mũno na Kenya. Ti interest menayo ya Kenya tondũ uga atĩrĩrĩ atĩ maroka gũtwatha, gũtirĩ mũndũ enda gũgwatha wĩ gĩtugĩ kĩa Africa. Meuka kũrangĩra gĩtugĩ. Nĩ gĩtugĩ kĩu no nginya kĩngĩrangĩrwo tondũ ũmenye Cumarĩ wĩra ũrĩa wothe ũrarutwo nĩ United Nations ya kũnyitithania Cumarĩ ũrarutĩrwo kũ? Wĩra ũrĩa wothe ũrarutĩirwo Ethiopia wa kũnyitithania Ethiopia nĩgetha ĩcoke harĩa yarĩ ũrarutĩrwo kũ? Ũmũthĩ Chinese arĩa mena iganda kũrĩa Ethiopia, they are looking for ways of coming here ma invest kũndũ gũkũ kwĩna stability. Na president, former president akanyitithania na gũkũ nĩ Congo. Umenye Congo yothe ũrĩa ĩhana for the first time tũramba tũrarehe Congo East African Community nĩgetha tũgĩe na rock study nĩguo ĩtagwo na wakiri, tondũ ũngĩthiĩ kũ mediate Congo angĩkorwo ndũrĩ na sheria ĩrĩa ĩragwĩtĩkĩria. Uhuru aka-appointwo as mediator wa Congo na akaruta wĩra mũtheru. Ũguo Africa na jeshi tũgatũma na kũrĩa kũngĩ tũtiratũma na mbeca citũ tondũ rĩ handũ iguĩte budget itũ atĩ ĩno nĩ ya gũthiĩ jeshi cia Congo na ĩno nĩ ya jeshi cia Sudan na ĩno nĩ ya kĩ, tondũ ithuĩ tũrasupportwo nĩ thĩ nĩgetha tũnyitĩrĩre kĩ thĩ. Thigari citũ ũmũthĩ over 3000 ciĩ Cumarĩ tũtirĩhaga, ndũgatirĩ ũkenio nĩ mũndũ. It is a United Nations mandated force. Ũguo tũindo tũrĩa maraheo nacio mĩciĩ itũ na kũrĩa tũmwana tũu twathire kũrĩa jeshi tukahota kuinukia kanyamu nigetha gakirita gagakorwo na kanyũmba. Wanyita rĩu ũcoke wambĩrĩrie maũndũ maya ma kwambĩrĩria kũrora atĩ dynasties na hustlers. Ithuĩ twambĩrĩirie tũrĩ hustlers. I was a hustler. Oh, in fact niĩ ndarĩ mbirũ hustler. Ngĩambata ngĩtuĩka hustler, ngiuma hustler ngĩkinya harĩa harĩ ngĩtuĩka ndĩ dynasty ka ndĩ na kĩ. But ũguo mĩnyonyo ĩyo yothe twĩ nayo rĩ, mĩnyonyo ĩyo yothe tũtigane nayo, tũmenye we have a country to build na bũrũri ũyũ ti ithuĩ we never conquered it, nĩ gũtigĩrwo twatigĩirwo. Therefore you sit down and talk. Wakiri twagĩrĩirwo nĩ kũbingira mau kĩu nĩ kĩondo twamba kwamba tondũ wa rĩrĩ ima editorial ima editorial na you have no sovereignty to be chaotic. Kĩmũrĩ ngwĩciria kĩngĩthiria mau tũgũkorwo twĩkĩte justice tuthome ithagumia tũinũke, thome ithagumia tũinũke tondũ nĩ ngwĩciria nĩ tweka justice mũno na professor nĩ agĩtwĩra nĩ abeana a very broad perspective of what is Kenya to us and what is Kenya to the world. No no nĩngwendaga na nĩngũkũmũikĩria nĩngũmũcokeria rũa rũu tondũ there must be a reason why the foundations are shaking. No nginya ũkorwo kwĩna gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma pillars ici ishake cia ũngĩgĩcũthĩria kũndũ kũrĩa kĩkire Nigeria 34% nĩmo maraumĩrire kũthi ku exercise ya democratic right. Ũngĩcũthĩria kũu South Africa naku kũrĩ na msukosuko na kũu gũkũ Kenya na kũrĩ na msukosuko na msukosuko ũyũ nĩ periodical te musukosuko ati roka tugakara kabinda kanene, it is continuous, ni perpetual musukosuko uyu na perpetuate no roka atia kuringana na meciria makwa iroka ria gwatuika riu miaka 5 ni yathira ni twagia na githurano, miaka 5 ni yathira ni twagia na githurano. Koguo no nginya twĩyũrie atiriri tungĩbota gwĩka atia nigetha periodical kana perpetual cause ĩrĩa ĩratũma kũgĩe na shake foundation ĩno itũ ya the pillars itwerwo ũhoro wacio nĩ professor ĩthire na no nginya twambe tũrute wĩra mũnene mũno na ithuĩ rĩrĩa twokire kũ receive democracy ũrĩa ndĩciragia twa receivire democracy yakũrĩrĩtio kũndũ kũngĩ ithuĩ tũgĩũka tũgĩkwa nyamũ ĩtagwa grafting. Makorire mũtĩ wakũrĩte tukĩrengerwo democracy ya kuma na kũrĩa rũraya tukĩrwo ũguo nĩguo democracy ĩkũraga kĩhwang'a gĩthinĩkĩrwo hau gĩthinĩkĩrwa no ũtenda kũria atĩrĩrĩ roots iria twĩ nacio gũkũ ĩ nĩ ikũbota gũ support democracy ĩno kana grafting ĩno yakwa ya democracy. Na nĩkĩo ũrona rĩu kwĩna thĩna ũcio nĩkĩo professor abeana that very broad perspective. Rĩu ũngĩcũthĩrĩria kũndũ gũgĩtwo South Africa, even after 1994 bũrũri ũcio ndũrĩ wa heal. Mũthĩ no mararia ũhoro wa expropriation of land without compensation, a very key factor. Tondũ rĩrĩa gwatuĩkire atĩ apartheid nĩ yathira ĩ, ona apartheid yathirire ngwĩciria na mũgambo no ndĩanathira na ciĩko. Ũngĩcũthĩrĩria gũkũ gwitũ Kenya naku, twatuĩka nĩ twarũĩra wĩyathi ũguo ũraigua nĩ we never conquered. Foundation ĩrĩa twagĩire nayo ĩtiakũrĩte kuma mĩri-inĩ na nĩ tũremetwo gũkũria foundation ĩno na rĩu tũthiĩte thĩinĩ wa nyamũ ĩretagwo the Committee of Nations tũgatuĩka rĩu we must behave in a certain standard. Koguo tũriganĩrwo nĩ kũrĩa tumĩte tũriganĩrwo kana foundation itũ nĩ njega, but we now expected to behave in a certain standard as a country of Kenya. Magatuĩka makiuga atĩ nĩgetha behave thĩinĩ wa standard ĩno makatũbea kĩndũ gĩtagwo regularization. Ũmenye doctrine ya gatiba gaka tũtira tũkĩaria na ũhoro wako. It's not our doctrine. Nĩ doctrine ĩno ĩtagwo constitutionalism. Nĩ doctrine na twa adoptire tũkĩmĩruta ona kũrĩa twamĩrutire na tũkiuga ĩno ĩrĩa tũtongoragia na ĩno nĩ the supreme. No ngĩcũthĩrĩria atĩrĩrĩ, let's go back to, is it 1945, the Holocaust? Yes. The Holocaust rĩ yekĩkire andũ makirĩte. The whole world is silent. Fast forward 1994 gũgĩkĩka genocide andũ makirĩte. 1975 Cambodia andũ makĩũragwa andũ makirĩte. Nĩkĩ makirĩte nĩ ũndũ wa rĩrĩ? And then after all those incidences the world igĩciria atĩrĩrĩ, nĩgetha tũtikae kũgĩa na Holocaust ĩngĩ andũ makirĩte tũngĩka atĩa? Makĩthiĩ magĩpropose nyamũ ĩtagwo UNDHR, Universal Declaration of Human Rights. Ĩgĩtuĩka ĩyo nĩyo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩrĩpeaga mwongozo wa ũrĩa community ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩbehave as one nation. Na ndĩrenda kũthimwo nĩgetha njokie kĩũria kĩu kĩa mũndũ egwĩtwo professor areta gatagatĩ ka mbara ya Uhuru na mbara ya mũndũ egwĩtwo President William Ruto. Rĩrĩa maretire makĩgĩa na some basic standards tũciĩtaga the grand norms, and then wa law tũciĩtaga the jus cogens kana the customary international law. Gwĩtuĩka rĩu no nginya tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo human right na no nginya tũtĩe human right o ũrĩa ĩngĩkorwo ĩbana. Remember as a Kikuyu from Kirinyaga Gĩcũgũ, Karuco, concept ya human right tũtiarĩ. No nĩ twamenyaga atĩrĩrĩ, ũngĩũraga mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkona, wagĩrĩirwo gwitũ, ndwagĩrĩirwo nĩ kũiya kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Twarĩ na some certain standards na norms cia tũregurĩtaga. No rĩu nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtwo Holocaust ũkĩũria atĩrĩrĩ, if we do not protect life, life ĩrĩthiaga andũ magoka makoragana ũrĩa maroganaga. Fast forward tukiuga nĩ tũkwenda tũgĩe na accountability mechanisms from the UNDHR tukithondeka nyamũ ĩtagwo ICCPR 1963 International Convention on Civil and Political Rights. Ikiuga rĩu mabũrũri maya pillars ici iria ikoragwo establishĩtwo na mfumo wa demokrasia, na demokrasia ĩrĩonekaga angĩkorwo nĩ mweka periodical elections without checking the quality of the elections. Kũgĩa ithurano tutianagĩa na mechanism ya kũrora the quality of elections, twagĩra na mechanism ya kũrora the quantity of elections. Nĩkĩ na tikĩ tũkĩgira okire ũrĩgĩa, however you get it, as long as wĩna 50 plus 1% you are president. Ũmũndũ ũngĩcũthire mũndũ agĩtwo gĩtugĩ kĩu kĩa mũndũ agĩtwo Nigeria aretwo president Tinubu ararĩ na 34% of the total population of, is it five, is it is 200 million people. Andũ makĩria ma milioni magana merĩ. Na mũndũ ũrĩa agĩa na 34% of the population. Na nĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ, andũ aya mangĩ 60 is it 70k 64%, but they do not matter. Ĩyo nĩ democracy ĩrĩa twerirwo. They do not matter. Nĩ twamũcinda gĩthurano, mwagĩrĩirwo nĩ gũkira. Na nĩkĩo ũrona rĩu fast forward tũgĩũka atĩrĩrĩ, nginya thĩinĩ wa gatiba gaitũ ndamwĩra ũhoro wa IADHR, ICCPR na gatiba gaitũ gakabeana also accountable mechanism. Tukauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩkoragwo tũkĩenda kũrania ciũria thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa yathondekwa, na thirikari ĩrĩa yathondekwa no nginya ĩkoragwo ĩna mũtaratara wa kĩdemokrasia, na no nginya ũkĩgĩa na checks and balances na accountability mechanisms. Tukiuga atĩrĩrĩ, ũngĩcũthĩrĩria mũndũ egwĩtwo William Ruto, na ndĩreciria nĩwe gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩratũma bũrũri ũyũ ũthingithe. Gĩtugĩ kĩmwe twathondekire twaugire ũyũ nĩwe ũrĩkoragwo a symbol of unity. We wĩra waku wona wathurwa, na ndakwĩra atĩ tũroraga the quality, tũroraga the quantity, tondũ we nĩwacinda with the quantity, irrespective of the fault in the quality, you become the president. Watuĩka president ũkĩrwo atĩrĩ nĩ gatiba, nyitanithia andũ aya nĩgetha gĩtugĩ gĩkĩ kĩa Afrika gĩtige kũthingitha. Koguo nĩ tũrona itugĩ ici irathingitha nĩ ũndũ wa mfumo wa demokrasia ĩrĩa twa-adoptire, tondũ demokrasia itũ ĩrĩa twa-adoptire warĩkia kũcinda na njĩra ĩrĩa wacinda nayo ĩtĩgucagĩrĩria andũ arĩa mangĩ macindwo. Nĩguo kũrathingitha nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ since September andũ aya kũrĩa mathiaga kũnyũrũria aya mangĩ macindirwe. Nĩ twamũcindire mwĩna dynasty cianyu, nĩ twamũcindire mwĩna system cianyu, we kira itũmonire gũtongoragia. Na nĩkĩo professor arauga atĩrĩrĩ, andũ matingĩtĩkĩra bũrũri ũyũ ũthiĩ to the dogs. Na ũngĩracũthĩrĩria press ĩrĩa ĩrabeanirwo nĩ mũndũ egwĩtwo UN, United Nations Human Rights, matinauga maandamano nĩ moru. Maraugire thirikari no nginya ĩbũthĩre reasonable force na ĩgitĩre andũ arĩa maraandamana, nĩ ũndũ maandamano is one way of accounting and holding government to account. Tondũ rĩrĩa twathondekire gatiba gaitũ nĩ twamenyire atĩrĩrĩ, there are some systems thondekete cia checks and balances ta parliament na magoti maitũ na commissions iria tũthondekete. No tũgĩcoka tũkĩmenya there comes a time institutions iria tũthondekete ingĩaga gũtuĩka responsive to the people. Kũrĩa ciaga gũtuĩka responsive njenga ũkerwo atĩrĩrĩ, you can resort to this mechanism ya demonstration nĩgetha angĩkorwo matirakiuga through parliament, makiuge through ũkuona ũgĩka kaũndũ karĩa ũramera meke. Na nĩkĩo ũrona rĩu foundations citũ nĩ ithingithĩte, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũtĩ ũyũ twaretirwo tũkĩgraft no nginya tũmenyere atĩrĩ, tũngĩbata gũũtema atĩa rĩu tũthiĩ tũũbande ũgĩe na mĩri yayo. Tondũ nginya rĩrĩa mũtĩ ũcio wa demokrasia ũkagĩa na mĩri, to domesticate our democracy. Angĩkorwo wĩ Kenya, you can announce your democracy. Angĩkorwo wĩ Nigeria, you realize your democracy. Angĩkorwo wĩ South Africa, you South African your democracy. Nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrespond to the plight of the people. Ũguo nĩguo ndengiuga. Atĩrĩrĩ, Njenga, kwatuĩka gĩthurano gĩa 2027 kĩhotaga gũtuĩka ti hot, tugaga atĩ gĩthurano contested. Na nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ wa maũndũ ta na kana twahota gũkagera njĩra ya Nigeria na njĩra ĩno. Tinubu, president wa Nigeria rĩ, arĩ former governor wa kũrĩa Lagos. Anganire gĩthurano kĩrĩa arathurirwo kura mirioni 8,805 na kura 420. Nake ũrĩa ũngĩ ũretwo Atiku ũrĩa warĩ namba 2 awinire arĩ na kura mirioni 6,984 akĩwini ngwĩciria 12 states. Rĩu rĩ, mũthuri agathurwo na kura mirioni 8 harĩ andũ mirioni 90. Ngwĩciria ũkũgwetaga ngatana tano angerarĩ kĩndũ 34%. Nigeria. Na no tũrorere yarĩ tano yarĩ kĩ. Nigeria rĩ, ona ni turnout ni 0 point something percent. Tondũ Nigeria there are 225 million. And that is your president. But the register there were like 90 million. Yes. Rĩu arĩa ma-register. No rĩu arĩa maumĩra mathura rĩu Tinubu aratha bũrũri wa mirioni 200 marĩ kĩndũ. Out of 90 million registered voters arathura kura mirioni 8. Vinya wake nĩ wa kura mirioni 8. Ũcio nĩ vinya wake. Against ũrĩa onake ũrarĩ namba 2 ũretwo Atiku mirioni 6. Kau nĩ gataũni kamwe. Gataũni kamwe. Kamwe actually tibikinyĩte taũni, ĩyo nĩ village. Rĩu kũkaringa atĩrĩrĩ, Professor tondu twaugire guku tuna njenga giki ino ni university koguo turetaga andu mekuhota no menye ithuĩ tutikoragwo na bodyguards. Well tu ithuĩ na mandĩko mundu mũndũ nĩatonye nĩatonye mwakenya-inĩ ũyũ wa Google athiĩ athome one. Rĩu gũkerwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma andũ mage mwĩhoko na kumĩra gĩthurano? Ta rĩu ngĩrora rĩ, Gĩthurano gitũ kĩrĩa twarĩ nakĩo rĩ, president arĩ na 7.1, ciria around 2 million, nake mũtongoria wa mũng'ethanĩro 6.9, na nĩwona no ta irakuhanĩrĩria. Yani korwo Kiambu nĩ yumĩrire yothe thurane ĩiki, rĩu the game would be the other way round. Yes. Kiambu ĩiki tũtirenda kana Naikuru. Haya, rĩu rĩ, tatara rĩrĩ sum total ya andũ aya rĩ, ona tigana acio rĩ, aya nĩ kĩndũ 8 plus 6 kũ nĩ kĩndũ around 15 million out of 90 million. Yes. Na hihi wongerere tũngĩupuze hanini ũguo, ũguo nĩ kĩndũ milioni kĩndũ 70 rĩ, matiumĩrire gũikia kura. Na rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ. That is Nigeria. Gũkũ rĩ, milioni 8, milioni 8 andũ matinaumĩra. Koguo kuonania kwa kwena gĩthurano gĩa kuga atĩrĩrĩ, niĩ ngwĩra andũ matikoimĩre nĩguo nduĩke president. Ũcio nĩwe ũngĩatuĩkire president tondũ arĩ na kura milioni 8. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩkĩ professor kĩrarehe andũ kwaga wendo wa kumĩra? Tondũ andũ marakuga Finance Act, no nĩ gũkora milioni 8 matũmĩrire ithorege kana nĩkĩ gĩkĩ andũ matirĩ na bata mũno. Hihi tũgĩthiĩ 2027 ũkorwo tũgakorwo tũrĩ under maybe 50% ya andũ arĩa makaumĩra gũikia kura. Nĩguo ndigagũtunye kĩrĩa rĩ, kenjoe kĩmenyithia kĩa wonjoria nĩguo tũgĩcoka rũa tũrwaragania haha ũrĩa kwagĩrĩire. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, tũkwĩra andũ ngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Na tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ tabarĩra ona ĩgũthiĩ nginya mathukuru maingĩ megũthoma nayo mũno mũno mũno, especially political science and diplomacy. Ĩno nĩ tabarĩra ĩgathomwo nayo nĩ ciana cigũka. Reke tũikĩrie. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my place. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on Viusasa.com. We munyite ũgeni Samima Rice Gardens kũrĩa ũhotekeku ũtarĩ na mũthia ũcemanagia na wĩgwatĩri ũtarĩ na mũthia. Timu itũ nĩ ĩrutĩire gũgũtwara ikinya gwa ikinya nĩguo gũtigĩrĩra ũgũri waku ndũrĩ na ihĩngĩca. Ndũkahetũkwo nĩ mweke ũyũ wa kwĩgwatĩra handũ ũngĩ ta haku. Gũkũ Samima Rice Gardens kũrĩa iroto cihingaga. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ ũmenye ũhoti wa kĩroto gĩaku kĩa ũigithia na Samima Rice Gardens, mũruna waku wa kwĩhokeka guoka nĩ real estate. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ ũyũ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ah, chairman mkubwa, dosi yangu mwenye mashati kalikali, bazu ama bazu, nikiona umenidungia waya najua fomu imejipa, imeweza. Sababisha brother, tingiza balance ya simu, tingiza. Unajua venye nakuanga nimekutambua eh? Dial star 811 star 416 hash to get boss yangu. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrania bũrũri ũyũ witũ wĩha, nĩ tũrathiĩ na mbere na kũrora ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũyũ ũrĩa rĩu ũkinyĩte handũ gwatuĩka nĩ ũthingithĩtie mwena ũyũ wa Afrika na njĩra nene mũno. He kĩũria njamba ĩrakorwo akũria haha. Tũrakũria twerekeire nakũ harĩ mabũrũri mothe kwaga atĩ gĩthurano nĩ kĩrekwo andũ makaga kumĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Reke twambĩrĩrie twambe tũrie atĩrĩrĩ, kaũndũ wakiria kũgwetete haha oiga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ grafted democracy. Grafted democracy na ndũĩ kana ũranyitithania mũkorobia na mwembe. Nĩ tondũ hau no, no grafting no wĩke, but the same line, icungwa na icungwa na irimao na irimao, nĩgetha rĩrĩ rĩgĩe cama tondũ rĩrarĩ irũrũ. Rĩu ithuĩ tũtiũĩ, ndigwĩciria tũra graft mũkorobia na mũkorobia kana icungwa na icungwa na mũcungwa na mũcungwa. Tũra graft kĩndũ tũtoĩ nginya nĩkĩ tũra graft. Na nĩguo tũkoretwo tũgĩka. Rĩu last weekend ũhoro ũcio nĩ wathumbũrĩte mũno last week. Na o kĩũria kĩu ũroria. Thĩna witũ, kĩhumo gĩa thĩna witũ rĩ kĩrĩ ha? Gĩkĩ kĩratũma andũ meringe ithũri, makoiga ndigwĩka ũndũ na ng'ania. Makeringa ithũri, makoiga nĩ tũgoka gũtuĩke ũrĩa gũtuĩka. Problem itũ ĩha, ngĩciria nyambĩrĩrie harĩa kĩrathi ndathomithagio nĩ mũthuri ũgwĩtwo wa Mbarĩ, Ngai amũhurũkie wega. Arĩ professor wa philosophy. Nĩwe ndathomire philosophy harĩ mũthuri ũgwĩtwo wa Mbarĩ. Na philosophy ndacoka ho rĩ, niĩ ndĩ international scholar na njĩra ya kuga ndoraga comparisons. Ndĩrarora ithuĩ twanyuire maĩ marũrũ tũtagĩrĩirwo kũnyua, no twerirwo nĩmo mega na tũtũraga twĩragwo nomo twagĩrĩirwo kũnyua. Wathiĩ thirikari cia Asia na kĩrĩa kĩratũma tũkorwo na Asian Tigers na mabũrũri ma China gatuĩka China nĩyo ĩratuĩka superpower, na by 2050 it will be the undisputed superpower. 2050 mĩaka 25, tondũ ĩgakorwo na economy ya 58.6 trillion economy. Ũmũthĩ American economy is it's 20 trillion, 21 trillion. America hĩndĩ ĩyo ĩgakorwo na 34% trillion. Ũguo gũtirĩ ũhoro wa gweterera nĩ atĩ uchumi wao ũthiĩte ũguo, ũmũthĩ marĩ almost at par economically na military gũtirĩ nginya muĩ tondũ technology yao nĩo makĩrĩ mbere na na 5G nĩo makĩhotete gũkorwo na maũndũ ta macio. Ũguo ndũngĩira technology yao. Andũ acio nĩkĩ gĩtũmĩte makorwo makĩ prosper? Because they followed their traditions. Mareherwo maũndũ maingĩ moigire, mũrenda tũtuĩke socialist, ithuĩ tũgũtuĩka socialist with Chinese characteristics. Chairman Mao. Chairman Mao na mũndũ ũgwĩtwo Xi Jinping na ũrĩa ũrarĩ mbere yake Hu Jintao, makiuga ithuĩ tũgũtuĩka socialist but with Chinese characteristics. Russia ĩgĩthiĩ kũharagana rĩ, China ĩrũgamĩte tondũ ĩrũgamĩte mũthingi wa ũndũire wao. Ũndũire wao wĩtagwo harmony. Harmony nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũikare ũrĩa ũikarĩte, wĩ mwerũ, wĩ mũirũ, wĩ mũtune, ũrĩa ũhana. Wa kerĩ, ndũgatinde ũkĩnjĩra atĩ kanyau nĩ kairũ kana nĩ kerũ, ũndehere kanyau gakwa nĩ kanyitaga mbĩa, no ndũgatinde ũkĩnjĩra maũndũ maingĩ. You know, pragmatism. Ũgacoka ũkoiga ndũkanarĩe kĩa mũndũ kana ũrĩe kĩroge, ũrĩage o gĩaku tu, honesty. Thithino yaku kana kĩrĩa watigĩrwo nĩ thoguo, ndũkanatwĩre atĩ nĩ gũtaha ũratahire, ũrataha gĩthaka kĩrĩkũ. Rĩu China magakũra tondũ wa harmony yao. Watwĩra harmony? Nĩ harmony nĩyo the philosophy nĩ harmony. Philosophy yao ndĩrĩ ĩngĩ na ndĩrĩ keheri, nĩ harmony. Ithuĩ philosophy itũ as Africans ĩciperetwo nĩ Nyerere, Kaunda, mũndũ ũgwĩtwo Mandela, mũndũ ũgwĩtwo Azikiwe, Nkrumah, Kenyatta we mwene. He was the best voice for the African philosophy. Philosophy itũ ĩtagwo consensus, very close to harmony. Consensus. Nyerere atwĩraga atĩ ithuothe twĩna maũndũ tofauti na mawoni tofauti, tũikare rungu wa kĩmũtĩ kĩrĩa kĩnene, we sit under the big tree, we talk and talk and talk nginya tũiguithanie nĩgetha tũthiĩ rũgendo meciria. Yes, tũtukanie meciria. We talk and talk and talk, that's our philosophy, nĩgetha tũkagĩa na consensus. Na noyo yarĩ philosophy ya ancient Greece. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Plato na Aristotle maigua mahũnĩte thirikari ĩyo ya Athens ya competition. Tondu moĩ we ũthiaga kĩharĩa kĩng'ang'a mwaikara thĩ mwacira mũkiuma hau mũrĩ kĩongo kĩmwe. Rĩu gũkũ tũkoragwo nĩ twatuĩkire ciana tĩ nĩ gũcindana tũcindanaga nĩ gũcindana handũ ha gũikara thĩ twarie. Kĩambĩrĩria rĩ hĩndĩ ya KANU ti KANU ĩno ya Moi, tũraria KANU ya James Gĩcũrũ na arĩa marĩ hau kabere, na no yarĩ KANU ya Tom Mboya, no yarĩ KANU ya Odinga. Andũ maikaraga thĩ makaria nginya magĩkinya handũ makĩra Moi, onawe rĩ kaihũri kau ũrathiĩ kũihũrĩra rumbwa rĩ ingĩra haha karehe haha nĩgetha tũrĩanĩre kanyamũ karĩkũ. Ũguo nĩguo kando yathirire, gũtirĩ mũndũ wamĩhũrire kana akĩmĩagithia hinya. Yahũrirwo na mĩario, na mĩario tondũ andũ nĩ maikarire makaria. Mĩario nĩyo yatũmaga Kenyatta koiga atĩ I have traveled the world, I have traveled the world my friends, democracies are as old as the hills. Kĩndũ kĩrĩa kĩgeni nĩ mass party. Mass party nĩ kuga tũikare thĩ twarie tũiguithanie. Rĩu gũkũ democracy nĩyo ĩtagwo democracy by consensus na nĩyo itũ. Rĩu twagĩthire tũkĩoya maĩ marũrũ nyamũ ĩtagwo western democracy. Western democracy ithondeketwo na mĩikarĩre yao tondũ andũ a mwena ũcio nĩ andũ a haro ũrĩa mathondeketwo. Makwĩraga atĩrĩ wathoma ibuku rĩa Marx, conflict is the motor of development. Ambĩrĩria hau nĩ warambĩrĩria, conflict is the motor of development. Kono nginya tũhũrane ĩni nĩgetha tũthiĩ na mbere. Agagĩkwĩra atĩrĩ rĩu ũguo tũikarĩte haha no twĩtwo thesis tondũ tũraranĩria tũraiguana, no tũkambĩrĩria gũikanĩria ngundi. Rĩu kĩrĩa gĩkuma haha rĩ gĩtagwo ngundi icio tũraikanĩria nĩcio ciĩtagwo antithesis. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrega kũiguana. Rĩu twacoka twakĩrũa rĩ tũkagĩa na nyamũ ĩgwĩtwo consensus, nĩyo ĩtaga thesis. Rĩu methaga consensus yao na haro na ithuĩ twethaga consensus itũ na mĩario. That's the difference between us. Ithuĩ consensus itũ nĩ ya mĩario na kũheana gĩtĩo, yao nĩ ya haro. Ũguo conflict gũkũ ũrona ũramĩona democracy ĩroima philosophy ĩrĩkũ ĩrĩa na gĩthũngũ kĩritũ tondũ ngwĩciria ti andũ aingĩ magĩthomete ũrĩa tũgĩthomete ũguo ndũkĩambĩrĩria kũhe andũ maũndũ matekũigua. Mamĩtaga dialectics. Mũndũ ũkuona dictionary handũ athome dialectics. Dialectics materialism. Dialectic nĩ kuga atĩ tũkaiguithania twarũa. Simple. Ĩyo nĩyo philosophy yake yao. Magacoka makongerera kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo atĩrĩrĩ manifest destiny, atĩ ithuĩ kũrĩ rũrĩrĩ rũthure nĩ Ngai rũhonokie ndũrĩrĩ ingĩ na iria itekũhonoka cininwo. Rĩu manifest destiny nĩyo ya Americans atĩ mwakorwo nĩ mũgwĩtĩkania na ithuĩ tũrĩ hamwe, mwarega gwĩtĩkania na ithuĩ we bomb you, tũmũhũre. Rĩu no igua philosophy icio ithatũ, harmony, consensus na ĩno ndakwĩra ya dialectics. Philosophy icio nĩcio iratha thĩ ũmũthĩ. Ithuĩ Africans rĩ itũ nĩyo ĩrahinyĩrĩrio tondũ ithuĩ tũtarĩ na resources. Rĩu wera mũndũ gwĩtwo Ruto no marie na Uhuru akona ta tũramwĩra nĩ enyihie. Ũngĩra Uhuru ĩkoguo ya thimũ hũrĩre Ruto ĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ wambĩrĩria kũinaina na ndarora kĩhumo gĩa kũinaina kwa bũrũri ũyũ nĩ niĩ nawe harĩa tũrarutire andũ rĩ handũ ha kũdeliver andũ kũrĩa twagĩrĩirwo kũmatwara tiguo tũmatwarĩte, no tũikare thĩ twarie ta ũrĩa Uhuru etire Raila akĩmwĩra thoguo na baba na baba na thoguo nĩ marũire mũno na makĩgania bũrũri ũrĩkũ ũyũ, niĩ nawe no tũikare thĩ twarie tũcokanĩrie bũrũri ũrĩkũ, which was a great idea. It was a brilliant idea. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ tũtagacoka harĩa ha philosophy ya consensus. Constitution ĩno itũ ĩthaka ũguo ĩthaka tũtigakorwo na thayũ bũrũri ũrĩkũ. Philosophy itũ nĩ consensus, kwaranĩria. Mũico njamba ya wĩra na ndĩritũ tũtikariganĩrwo ithuĩ twĩ bũrũri wa third world. Na mabũrũri ma third world the only source of sustenance nĩ the state. State aya angĩ no ũthiĩ na kũrĩa ũkahĩte no ũgĩke atĩa, no gũkũ gwitũ thirikari nĩyo ĩditaminaga kana nĩ ũgũkua kana nĩ ũkũhona. Nĩyo ĩtagwo state. Nĩyo ĩtagwo state. Rĩu state rĩ nĩyo ĩtũheaga mawĩra, nĩyo ĩtũheaga biacara, nĩyo ĩtũheaga opportunity cia gũthiĩ gũthomithia ciana citũ na kũrĩa nja, nĩyo ĩtũheaga opportunity ya gũthiĩ gũthondekwo na nja. Ũcoke ũtuĩke atĩrĩrĩ tondũ nĩwahotana rĩ everybody is excluded from the state. Na nĩyo philosophy ĩrĩa twa-adoptire 2010. Ndahotana. Rĩu rĩ, in other words rĩ, rĩu tũgatuĩka it is a death, life and death struggle. Ngoja miaka 5. Wakorwo ndũgakorwo ũkuĩte kana nĩ ũgakorwo ũkĩiyĩtwo ũgakĩruta mbeca cia gĩthurano kũ, tondũ rĩu wathurwo the first day watuĩka ai Professor Peter Kagwanja, wambĩrĩria accumulation nĩgetha ndũkanahotwo gĩthurano kĩrĩkũ. Kĩu. Rĩu ndona ndũrĩ haha rĩu wa Wanjikũ nĩ mbwa ikĩrĩago igwa kuga atĩ nĩ agũtũrehera development. Ũyũ arĩ development ya ĩ harĩa kĩrĩa nĩ gĩthurano gĩake August 2027, hau nĩho arĩ meciria make mothe marĩ August 2027. Nikĩo Kibaki atũrehire nyamũ ĩgwĩtwo Vision 2030 nĩgetha tũtige meciria maya makuhĩ ma gwĩciragia mĩaka 5, mĩaka 10, twĩcirie ũhoro wa bũrũri development in long term. Rĩu kĩrĩa thirikari ya Ruto yagĩrĩirwo gwĩciria ĩkĩrikobaga economy nĩ ũhoro wa do we have a post covid recovery plan, tondũ nĩ tũrahũrirwo nĩ covid mũno. Ĩha plan ĩyo tũmĩthome, where is it? Where is the post conflict recovery plan ya Kenya? Where is the post drought recovery plan? Tondũ tũkoretwo na drought ya makĩria ya mĩaka 4 ĩrorete 5 na ndĩrĩ ĩrathira, tondũ ũrona gũtiraura wega ũrĩa kuraga. So rĩu ũhoro wa gũ concentrate na gĩthurano ũkarehe thĩna mĩaka ĩyo 5, tondũ rĩu tũtũraga ta a country in perpetual war. Tũtũraga na haro ĩtathiraga. No nginya kũngĩgĩa truths andũ maikĩrie. Na andũ gũikĩria nĩ gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, I don't believe in power sharing. Niĩ ndiĩtĩkanĩtie nayo na I have consistently fought against it. But it is possible. Andũ makaria ũka-accommodate arĩa angĩ nĩgetha 2027 namo maronekana makagĩa na chance. Consensus ĩrĩa. Consensus. No nginya ũngĩarĩria andũ, ndiroiga atĩ andũ maarie nĩgetha Ruto kana mũndũ gwĩtwo Raila aheo thirikari, ndakaheo thirikari akũheo yake akĩhotirwo akũringwo na kĩrĩa, but andũ ake matiahotirwo because they are Kenyans. Andũ arĩa me Azimio matiahotirwo, they are Kenyans. Ũrahota Kenyans mathiĩ kũ? Bring me back, tondũ rĩu ũkĩaria mũkĩaria ndaigua ndanjia gũcoka. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Uhuru akona mũthuri ũyũ nake ũgwĩtwo Raila nĩaikirie mahiga mabati igũrũ mũno. Yes. O ndatua gwĩka kaũndũ koro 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 koro. Yes. Akamũroka ikara harĩa balcony. Yes. Kecai na tothi ũrĩage hau na thiage. Nake akaingĩra nyũmba na ciana ciake akanjia kũgaya mawĩra. Thĩna nĩwehera ũyũ wa kũikĩrio kĩrĩa mabati igũrũ. Acoka agaikara thĩ akona handũ haha rĩ, angĩkorwo thoguo na baba matũire marũaga na nĩ twahota gũkiria ũhoro ũyũ, nĩguo tũtikanacoke kũndũ ta gũkũ rĩngĩ, kendehe kĩrĩndũ kĩretwo BBI, atĩ ona kũngĩkanekĩka atĩ ona tũngĩgakorwo tũtiendaine, nyamũ ĩno nĩgeka atĩa? Then o ithuĩ gũkũ ithuĩ amenyi mũno tũgokĩra rũcinĩ tũgakorwo tũtikũmĩenda tigana. Ti BBI niĩ ndiĩtĩkanĩtie nayo, twambe tũnyitanĩre hau. Niĩ ndetĩkanĩtie na philosophy ĩrĩa ya Raila na Uhuru, na ndiramenya if Ruto was aware atĩ that is the core of the discussion na ndĩna politics, Ruto would have had no problem with that consensus. Tondũ gũtirĩ mũndũ wendagĩra Kenya wega ũtangĩenda wakorwo nĩ andũ andũ a Nyanza makorwo marĩ thirikari-inĩ. Ũngĩtiga andũ a Rift Valley nja matarĩ thirikari-inĩ, bũrũri ũyũ nĩ wainaina. Ũngĩtiga andũ a Nyanza nja nĩ wainaina. Ũngĩtiga andũ a Mount Kenya ona nĩ waharagana. Wanyita? Tondũ harĩ mabũrũri marĩ namo metagwo itugĩ ũguo tũkwaragia ũhoro wa itugĩ cia Africa. Ti kuga angĩ matirĩ na bata. No you have national public goods. National public goods nĩ Gĩkũyũ, Mũgĩkũyũ, Mũkalenjini na Mũjaruo, tondũ politically they are the people who mobilize beyond their numbers. What about percentages? No, tiga ũhoro wa percentages. It is the intent. Intent nĩ atĩ these are people who mobilize population beyond their numbers. Ũguo no ngiuga Mũgĩkũyũ nĩ 10 amobilizĩte angĩ beyond nginya Mathai. Nginya ni ũkaigua kwĩ Mathai ma ngwacĩ, kũrĩ makĩ macio mothe. Rĩu ũhoro ũcio tũkoiga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩgetha ũrũgame rĩ, mũndũ ũrĩa ũkarũgamia bũrũri ũyũ na athane gũtarĩ thĩna kana ũrĩkũ kana ũrĩkũ, nĩ ũrĩa ũkahota kũrehe maũndũ macio mothe thirikari-inĩ yake. Nĩkĩo Kibaki gĩtĩna gĩake kĩa mũico 2008 to 2013 will go down in history as the most peaceful. Not because niwe wekire ũguo, no etĩkĩra gũikara thĩ, ndiaugire nĩ megũikara thĩ marie na Raila na marie na andũ a Raila na arĩa angĩ, na mwena ũyũ tũgũkorwo twĩ nao kũrĩa. Noguo twathire Naivasha tukĩgĩa na this constitution, tondũ mwena ũrĩa harĩ Uhuru wa Kenyatta atongoretie mwena wa Kibaki, mwena ũyũ ũngĩ kwarĩ William Ruto na arĩa angĩ matongoretie mwena wa Raila. Twaikara thĩ andũ magĩcira tũkĩtĩkania, tweka atĩa, twetĩkania. Ndĩo harĩa rĩciria rĩrĩa rĩa consensus, tondũ karega nyina nĩ gũkua gekaga atĩa, gatihonaga, na ndũngĩrega ũrĩa ũhana ũcoke ũtuĩke nĩ ũkahona. Twĩtĩkanĩrie atĩ no nginya tũngĩaranĩria, no kĩrĩa gĩgũtũma twaranĩrie, that will be discussed. Na nĩ hakoragwo mĩario ya mbere ya mĩario mbere, twambe tuge tũtiraranĩria nĩgetha tũgayane thirikari. That's agreed. Tũtiraranĩria nĩgetha tũkũrie mĩciĩ itũ, tũraranĩria nĩgetha bũrũri wa Kenya ĩke atĩa, ũkũre. Na Uhuru korwo harĩa marĩ na Raila makiuga tũraranĩria, niĩ nĩguo ndoĩ tondũ ngoretwo ndĩ consultant. That's what I knew all the way up to October, up to November 2021. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ wa kawaida, tigana gĩthomo gĩakwa, ũcio anaheaga irio. Wakiri. Yes. Wakiri, twaingĩra tondũ no ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, korwo nĩ okire, I know you are not for it, no korwo nĩ okire BBI nĩ tũngĩrĩ na maandamano maya twetereire mũthenya wa rũciũ? Asha, what professor is advancing nĩ ĩranyinyo njĩtaga the fallacy of democracy. The fallacy of democracy nĩ kuga rĩu tondũ kwĩna Gĩkũyũ, kwĩna Jaluo na kwĩna Kalenjin na nĩ thua ingĩ na Baluya, others do not matter. No one, that kind of alienation. Yes. Ũka alienate andũ arĩa aingĩ, na ũngĩbota gũtara kabira iria twatiga nja, ũngĩ nĩ nyingĩ gũkĩra kabira iria iuga nĩcio cirĩkagia kura na igacinda. BBI yokĩte nĩgetha tũcirie atĩrĩrĩ, Mũmbajuni wa bũrũri ũyũ ũrĩa kũndũ gwĩtagwo Lamu rĩ, angĩrũgama atĩ na atuĩke president tũtekũrora ena andũ aigana thutha wake, na ũngĩacũthĩrĩria, na nĩkĩo nĩndetĩkĩtie na BBI, nĩ twarĩ na chapter ĩmwe yaragia ũhoro wa the citizens responsibility and the citizens duties, tondũ mũkenya ndarĩ abota kũmenya duty ciake, the citizens duty. Niĩ ndĩ ta mũkenya, duty yakwa nĩ ĩrĩkũ? Tuturaga twaragia ũhoro wa patriotism, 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 no mũndũ ũrĩa patriotic amenyekaga atĩa, na character ciake nĩ irĩkũ, akubagia atĩa, nyamũ ĩrĩa patriotic yanagia atĩa? Nĩgetha tũkinye ũguo kĩndũ kĩu gĩtwa leadership by consensus. Rĩu barĩa tũrĩ tũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo leadership by consensus. Aba nĩ ĩrĩa ndakwĩra atĩrĩ, nĩ ndagũcarĩria ũhoro wa atĩrĩrĩ, it does not matter the quality of the results of the elections but the quantity. Koguo nĩgetha ngĩe na quantity, I only need to mobilize the four communities na ngĩe na kura. BBI yokaga kũria atĩrĩrĩ, tondũ tũtirwaga na ũndũ wa gĩtĩ peke yake atĩ nĩgetha ũtuĩke president, tondũ gĩtĩ itĩ cioneka ciũkaga na trickling down of resources. Resources ici nacio twarĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcigaya atĩa? Ũmũthĩ tuma na Kagucia tabarĩra kũrĩa Kameme ka Inooro, agĩkiuga ũrĩa ekĩte kũrĩa gwake kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwe-inĩ, ũrĩa maraka mathibitarĩ, na nĩacoka amention auga atĩrĩ nginya nĩ abeanĩte basari. Ndamũria atĩrĩ, Kagucia, ĩ basari no ũratwĩrwo nĩ ũbeanĩte, ĩ mwana ũramũbeaga mbeca cigana? Ndenagweta. Nĩkĩ? Tondũ ithuĩ tũrĩ aingĩ na tũkabewa kanyamũ kanini, kanyamũ itingĩkĩra 5,000. Kagucia ndangĩkwĩrire ũguo. Na aregire kwaria ũguo. Nĩguo tũkĩte tũkwaria atĩrĩrĩ, andũ arĩa aingĩ na gatiba karauga atĩ no nginya tũrorage nyamũ ĩtagwo population quota, ĩ marĩigagirwa ta andũ arĩa anini maragairwa. Koguo tũtingĩera consensus na ithuĩ tũtingĩkira hĩndĩ ĩrĩa tũratuĩka ithuĩ nithuĩ tũrabinyĩrĩriwa na nĩ ithuĩ aingĩ. Koguo consensus building ĩno ndĩngĩoneka nĩ ũndũ wa constitutional structure ĩrĩa twĩ nayo, na nĩkĩo twendaga gũcenjia the structure of the constitution. Twĩũria atĩrĩrĩ, resources ciũkaga na igagĩrwo kũrĩa parliament, we una andũ aigana marakũgaĩra andũ ma Mount Kenya region? Arĩa maratũgaĩra nĩ anini gũkĩra arĩa maratũtunya, na nĩkĩo tũkaga na concept icio kauga atĩrĩrĩ, ona gũkũ Mount Kenya region ĩ kĩamwĩrĩ gĩkĩbakwo na kĩamwĩrĩ kĩbakĩrwo vandũ varĩkũ, tuongerere constituencies nĩgetha tũgĩe na ũgai, tũgĩe na balance ya andũ arĩa maragaya. Currently ithuĩ in terms of balance ya representation tũrĩ abenie nĩ andũ arĩa angĩ, na tũngĩgĩa na consensus nginya tũcoke to the roots. Nĩ ario ũhoro wega mũno wa kũndũ gwĩtwo China. Na philosophy ino yao ya harmonization no na ithuĩ nĩ twageretie consensus building ĩno. Nĩ ũraririkana nĩ kwarĩ na the Monrovia Group and the Casablanca Group, ĩrĩa Monrovia yacemanĩtie 1961, I think Casablanca ĩgĩcemania 1960. Casablanca ĩgĩcemania under the leadership ya mũndũ egwĩtwo Kwame Nkrumah. Nkrumah, yes. Tuoka moka kwĩũria atĩrĩrĩ, Africa rĩ, ingĩbota gũtuĩka a homegrown, ĩgĩe na homegrown institutions yayo atĩa, ĩyathe atĩa, ĩrũgamĩrĩre atĩa? The Monrovia Group makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo cooperation and peaceful coexistence and harmonious coexistence. Andũ arĩa marĩ Casablanca makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgĩa na peaceful coexistence, nĩ tũkũgĩa na trade blocks, na nĩ tũkũgĩa na political confederation, nigetha tukorwo tugiciria as Africans tungibota gwiciria. Ta nikio urona muthuri egwitwo William Ruto, sometimes I agree with him, policy ĩrĩa arageria gå push na nĩ ũrora maracemanĩtie kũndũ gwĩtagwo UN, ya gwĩciria atĩrĩrĩ, challenges iria twĩ nacio cia gũtuĩka disintegrated, na tutuĩkĩte disintegrated nĩgetha vinya witũ ũninwo, ũtogu witũ ũninĩtwo kũndũ parliament, tũngĩka atĩ nĩgetha tũgĩe na kĩndũ gĩtwo consensus leadership? Na nĩo BBI yarongorerie ngwenda kugweta maũndũ ma Monrovia na Casablanca nĩgetha ngwate Professor Mbaru atĩ nĩ kwarĩ na that movement. No andũ arĩa matũmire movement icio ndĩga yield any results no athũngũ arĩkũ o aya matũretere philosophy ĩno yao, ũmĩtire philosophy ya manifestation, ũmĩtire Dialectic. Dialectic Ya, philosophy. Atĩ war is the mother of peace. War is the mother of peace. Tũrũe nĩguo tũiguane. Tũrũe nĩguo tuonanie. Ciamba cionane. Atĩ njamba ciheanaga gĩtĩo. Nĩwanyita rĩu tũngĩgĩa na atongoria mararora Africa from the Casablanca concept, we will not be having the problems that we have today. Umuthi tutingiraria ũhoro wa the troubles in the Horn of Africa, tutingiraria ũhoro wa the trouble Museveni ndangĩremerete bo, Kagame nake ndangĩreka ũrĩa areka South Africa, na kũngĩrekwa na binya witũ ũngĩ mũnene mũno, political power na nginya economic power. Atirĩrĩ professor, kĩũndũ gĩkĩ kĩrĩa kĩratũma ũigue nĩ kĩrathikiria gĩtaro gĩkĩ kĩa Kĩa Horn, Africa, kĩa Horn, Horn of Africa. Nĩ hĩndĩ mabũrũri maya ma East Africa makoretwo magĩcokanĩrĩria kwenda gũthondeka a federation, currency ĩmwe, nĩ ũrĩa athanaga rĩu nĩguoka rĩu mathĩna ma nyũmba. He kaũndũ ngũroraga haha, hĩndĩ ya campaign tweragwo atĩrĩrĩ, aca ti Russia na Ukraine gũtirĩ mbara tondũ maheni nĩ thirĩ, maũndũ ta macio. No ngĩrora maũndũ maya nake president aratongoria ũhoro wĩgiĩ new financial systems, nĩ maũndũ mambĩrĩirie o hĩndĩ ya World War II, ũhoro wĩgiĩ dollar. Rĩu gũtuge atĩrĩrĩ, apart from now maũndũ maya marĩ thĩinĩ rĩ, president witũ kwa advance kuoneka ũhoro wĩgiĩ gũkararia dollar nĩguo gũke ũhoro wĩgiĩ BRICS, ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio twauga financial systems, mabũrũri ma west namo rĩ, mekũrora Kenya atĩa? Kangĩ oro kamwe, ndagĩtarĩ, ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ economic growth, kũratuĩka akorwo nĩ megũkorwo mena andũ mena ũtaro wa kũigana, real economic growth njenga tũkamĩ experience quarter ya gatatũ ya 2025. Koguo wangeci na wagio arĩa ambe nyitie mũthiũti tondũ wa maũndũ maya mothe ũguo wagweta, post covid kwĩna mbara, na ũrĩa hihi ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũhana thaa ici rĩ, President William Ruto abatiĩ gwetha ũtaro ũhana atĩa? Nĩ ngũririkana ũkiuga atĩ President Uhuru Kenyatta arĩ na St Mary's team. Team. Athani na St Mary's. St Mary's team. Imwana cia kũrĩa St Mary's. Imwana Kibaki na agĩathana na cia Mang'u. Agĩathana cia Mang'u. Ũrĩa itoĩ nake rĩ, hihi President William Ruto nake arathana nao? Cia Wareng. By the way, Wareng They are your peers. You know, the good thing about the schools is that mwathanĩre waku naguo ũgũkorwo ũkĩ-reflect culture ya thukuru ĩrĩa wathomere. Oh, okay. Aikorwo ta rĩu kũrĩa gwitũ Kĩanyaga nĩ kwarĩ na kĩndũ twetaga kora. Kora yarĩ mũkĩthiĩ kũgũra mĩgate marĩa nduka-inĩ, tondũ mĩgate is not enough for everybody, so you have to scramble for it. Tũmĩtaga kora. Kora. Ĩtuo mũgate Kora. ũrĩa mũũmũ. Rĩu you know that mentality ya kuga atĩ I must run to survive, nĩo andũ maretaga, and I'm not surprised that nĩ ũkuona that character in government. Nĩ ũkũmĩona. Ũmenye ta rĩu mũndũ egwĩtwo mũgathe mwathe deputy president twarĩ thukuru ĩmwe nake. Wathomire Kianyaga? Nĩ ndathomire Kianyaga. Nĩo nĩo yarĩ kache ya kĩ? Ya Kianyaga. Na barĩ thĩinĩ wa kanti gũtiarĩ na consensus kana kuga tware raini nĩgetha tũgũre mũgate tũrĩ ithuothe. Nĩ ĩrĩa ĩna hinya. Nĩ ĩrĩa ĩna hinya. Ĩna hinya. Na ĩngĩte na hinya ĩgeraga rungu wa magũrũ ma You see, and that's why I agree with, and that's why I agree with the professor's culture ya kuga thukuru ĩrĩa wathomere. Yeah. Ũngĩcũthĩrĩria nĩ ũkona ĩkĩ-reflect thĩinĩ wa leadership qualities ciaku. Okay. Ya no muno muno ti personality. Personality no hote gwĩcenjia. Leadership. No hote gwĩcenjia. No kĩndũ ũtahota gũcenjia nĩ peers aku. Peers. Na mũndũ athiaga akoya andũ arĩa oĩ. Rĩu ũkona andũ arĩa ũrathiĩ kuoya rĩ, othe maumĩte hau. And if you are aware of that, no menye atĩ Kenya is greater than any secondary school or high school. Rĩu nawe nĩ ũkũya elevate. And that's what nani Moi rĩ, Moi ndathiĩte thukuru icio tũgwetaga tondũ ndagũkwĩra nĩ ĩrĩkũ. So, therefore we agĩire na compartmentalization atĩ andũ arĩa marĩ thirikari yake nĩ alliance na mang'u na kũrĩa kũngĩ, no arĩa aceraga nao harĩa makĩhĩhia mbembe nĩ a rika rĩake. Na hau nĩho kuonire mwathani wa Moi wathiĩ kahinda karaya. No hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie gũikaikio nĩ andũ rĩ, agĩcoka na kũrĩa oimĩte. Rĩu andũ makĩambĩrĩria agĩcoka tutho. Ĩgĩcoka tutho. Rĩu tutho ũcio nĩguo wacoka kũrehe thĩna mũnene mũno makĩria thikũ ici nĩ cia mũico. Reke tũtige tuge atĩrĩrĩ, Jomo Kenyatta athanire na andũ a Alliance tondũ anake wa kũrĩa kanitha ga Toshi magĩthomeire. Rĩu ĩrĩa yarĩ nene mũno yake nĩ Makerere na Alliance. A Matiba ũndũ gwĩtwo Kibaki othe marĩ akĩrĩ Makiano othe marĩ akĩ a Makerere. Moi agĩathana na everything. Makerere mang'u cabinet akĩhara. Akĩhara. No gũkũ kũngĩ Uhuru arathana na St Mary's. Ciana nĩ ciao no ona wakorwo ndũrĩ na link ona marakũrora ũguo ndũngĩkorwo ũthomete atĩa kana wĩtongete atĩa angĩkorwo ndũngiuga ũngĩhota kuga no ndũreyagagia kuo nawe ndũngĩhota ũngĩkorwo ndũngĩhota kuga kũrĩa umĩte mũrita waku wĩna gathĩna mũri wa itimũ wĩna gathĩna ona ũngĩkorwo wĩ mũgĩ atĩa ta rũnyũi nĩ hau rĩu naho haha rĩ nĩho tũroiga atĩrĩrĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrekaga campaign twarĩ na JB Mũturi tondũ Mũturi twarĩ cukuru ĩmwe nake Kangarũ twathomaga nake nake guo ndĩ very comfortable ũguo akorwo eciria nĩ selfish thinking ĩ haha Mũturi tũkĩaria nake nĩ twathomaga nake Kangarũ ĩndĩ tondũ very prestigious ona culture yarĩ kũu ũrĩa tweigaga ũgakĩona na Dani Kĩbuti na andũ angĩ arĩa twakĩrĩ kuo Adan Mohamed na nginya David D twakĩrĩ ona kũu Kangarũ ona Dr. Gitari ona the late Dr. Bishop Gitari ari Kangarũ nginya Gitari tũkoiga atĩrĩrĩ to break those cocoons cia ũrimũ witũ wa secondary na high school we think bigger than Kenya. Kenya ĩrĩa ĩtũrerete na twa break cocoons icio cia andũ arĩa tũĩ na arĩa tũkũrĩte nao twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa Kenya nĩho gũkora mũndũ gwĩtwo Kenyatta na gĩcũrũ Kenyatta na Matiba Kenyatta na Ngei across the board mũndũ wathiĩte thukuru ĩrĩa ya Matharara wathiĩte na kũrĩa akanyitithania andũ othe tondũ nĩ bũrũri tũraka you go for what we call merit. Reke njokie kĩũria gĩaku Ndiritu ũhoro wĩgiĩ Ruto. By the way, as we speak ũguo tũraria globally mũndũ ũrĩa respected as the opinion leader wa Africa in terms of Pan-Africanism, that the Casablanca group kana Morovia mũndũ ũrĩa currently respected nĩ William Ruto. And I'm saying tondũ nĩ nyumĩte nja ya bũrũri in the last Africa Policy Institute. No niĩ personally go travel in the last 1 month nĩ nduravarĩte nja ya bũrũri widely ũkaigua it has taken him the shortest time to make to the list of the top leaders Africa. Na rĩu nĩ atuĩkĩte his opinion leader. He's a top opinion leader wa Africa tondũ mĩario yake ĩgiĩ dollar na Africa ĩramwakire na njĩra nene mũno. Mĩario yake ĩhana kũ reorganize African Union nĩgetha ĩtuĩke more effective. Mĩario yake kũringana na sovereignty ya Africa na kũheo gĩtĩo gĩa leadership ya Africa particularly gũtigaga gwĩkĩrwo bathi ta ciana cia cukuru kwa African leaders ũrĩa arĩa angĩ mangĩroigĩte ĩni na nĩ maretigĩra kuga ũrĩa akauga na ndaroiga ena guoya na ndaroigĩra kũrĩa mĩkĩrĩti-inĩ areta Macron nĩwe leader wa European Union. Macron akamwĩra wa France akamwĩra we Nĩ inyuĩ mũratwĩkĩra mbathi ta ciana cia cukuru. Kaĩ mũreciria Afrika nĩa? Kerĩ. Tamũgeta arũme 45 mbere ya mũndũ ũmwe. Yes, atĩ hĩndĩ ĩyo araria ũguo rĩ, leader wa IMF arĩ handũ harĩkũ? Hau magathithina kathithino kangĩ karĩho gaceke wĩrĩtwo kaũndũ ũtagwĩte akerwo atĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrehe rũni mũkarĩhaga na 3% na ithuĩ mũratwĩtia 18% na World Bank ĩrĩa itũ ithuothe. Why? So he's speaking to the core of international justice. Na nĩkĩo atuĩka kĩ tũkoria atĩrĩrĩ ngemi icio rĩ ndũgĩcokie na mũciĩ. Twarie ũhoro wa justice ya gũkũ gwitũ tondũ mama the father you are from the state ũhana mũndũ ũtarĩ mwaki-inĩ. Mwaki ũngĩakio haha o ũrĩa ũraihĩrĩria noguo ũraga kĩ ũraigua heho. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa marĩ kũrĩa maraigua heho mambĩrĩria gũ-complain makĩmwĩra etha gacĩra onakorwo no gacĩra ũgũtema ũguo tũkuhĩrĩrie mwaki tũtigakorwo twĩ mwaki-inĩ tũkuhĩrĩrie kĩ mwaki tondũ nĩwe ũhetwo ũhoti ũcio wa gwĩka atĩa. So the honors rest with William Ruto to give a chance to this country to return to the democratic consensus. Na democratic consensus ti gĩthurano. It is Kenyans feeling that they belong. Kenyans feeling, yes, ndahotirwo, therefore I cannot make a demand, but ndiĩkirio nja. We are not talking about defeat. We are not talking about defeat. Mũthũngũ nĩ gĩthũngũ gĩake kĩarĩ kĩega mũno. Harĩ kĩndũ gĩtagwo vanquishing. Koguo gũtuĩka vanquish nĩ kũninwo na ũkahũrwo kũnina biũ. Ũkahũrwo ndumu na kũu. No kahunio. No defeat rĩ is something that wahotwo na wetĩkĩra and you shake hands and you go on. Hau no tũtarĩ tũrahota gũkinya. Na genius ya Uhuru yarĩ ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa onire nĩekũrakaria arĩa marĩ nao wĩra-inĩ nĩ ũndũ angĩkorwo nĩekũheana itĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩa namba 2 na ngwĩciria gathira agĩkorwo atarĩ na thĩna ũcio tondũ rĩu mũgĩthiĩ handshake and I understand and it's true. Wathiĩ handshake no introduce protocol problem tondũ nĩ ũrĩ introduce rais nĩ core principal kana nĩ vice president nĩ deputy president. Tende ya Kibaki. Yes, yarĩ na thĩna mũno. Atĩ ti Raila kana nĩ Kalonzo. Ĩĩ, na no nginya ũmwe angĩakorirwo arĩ nja madaraka na jamhuri nĩgetha cira ũcirĩke. Ũguo no nginya hagĩethirwo kĩũndũ wethiĩ United Nations wethiĩ kũna thiĩ ũkageithia andũ ũguo tũkabanga kũu thĩinĩ nĩgetha mũndũ ũmwe akorwo nja igongona rĩke atĩa rĩthiĩ wega. Why should we do that? We did not need to have power sharing. So kwĩna possibility andũ a kũgeithania ti kũgeithania gũtiga possibility akorwo matikageithania bũrũri ũyũ ndũkarũgama tondũ twaririe atĩrĩrĩ at the core of it nĩ opportunities andũ ĩke marĩ assured atĩ waikia tenda yaku nĩ ũkarĩhwo wĩ opposition kana wĩ kũrĩa kũngĩ tenda yaku nĩ ĩkeka atĩa ĩkaheanwo. Mwana waku wakorwo ũrenda athiĩ handũ hana nĩ agathiĩ ndũkerwo wĩ wa hasra kana wĩ wa dynasty. You know those divisions nĩcio irarehe thĩna. Let us talk about Kenya. Let us not talk about whether we won or lost. Nawe ndũkende kũhama tondũ reke njoke ha mũthuri ũgwĩtwo wakiri protest na woiga atĩ Jeremy aroigire everybody has a right to protest. Yes. Article 37 ya constitution itũ ĩroiga atĩa? You have the right to protest peacefully and unarmed. Ciugo icio ci hau, peacefully and unarmed. The moment you arm yourself, it is stop being protest, ĩgatuĩka regime change. Ũrenda kũnjĩra Ruto nĩ ekũrũgama haha akiri etekere mwambĩrĩrie gwĩka regime change. He's going to fight back. So kĩndũ gĩtũ ũrĩa kĩhana, protest is our right. 2, opposition is not the one to lead the protests. Tondũ opposition nĩ ĩhetwo space yayo kũrĩa parliament. That's how may I just react on that, Professor? Nĩ Ndĩrenda okuoya tu kakĩrĩa kanarua o kanini tũkĩrĩkĩrĩria. So opposition rĩ ĩhetwo chance yayo parliament na ĩgakiriĩtwo kwĩna leader wa majority na minority muorganizire kũ no protest ta rĩu andũ arĩmi a macani a kũrĩa Nyĩrĩ mangĩigua nĩ mekumĩra na mathĩgĩ kana toguo andũ a boda boda maroimĩra. Those are called social movements. Na icio iprotectwo 100% na democracy as long as they are peaceful and disarmed. Nĩgetha opinion ya mũndũ wana kũrĩa thĩ rĩ ĩgakinya gũkũ capital. Otherwise Mundu wa kawaida ri opinion yake kaiguika atĩ kwenda na right to protest. O protest woe mathigi na wandĩke ũrĩa ũrenda kuga na ũcoke wandĩke memorandum ũtware office ĩrĩa responsible. So it is a very civilized way of getting things done. But the moment you organize goons, mambĩrĩrie gũtharia barabara, you organize goons, matonye mũgũnda wa mũndũ, moe mbũri kana meke ũrĩa megwĩka, ũcoke kwambĩrĩrie ku organize goons, those are not protests. Our constitution does not protect that. Na rĩu rĩ, responsibility kagwĩra Ruto o rĩngĩ. He has a responsibility to build consensus. But he also have the responsibility to protect the constitution. Rĩu Jeremy ndagatwĩre Ruto ndekũ protect the constitution. He has to do that. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndikana kwenda. Kidogo tu ndĩrenda tu tũingĩre thĩinĩ wa kĩrĩa nĩguo tũgĩcoka ndigaũtunye mwaro haha. Andĩkĩte page. Reke tuikĩrĩrie narua tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Ndereti nĩ ĩgĩire cama ĩno nginya ndariganĩrwo atĩ nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩmenyithia kĩa wonjoria. Reke tũikĩrie. Ũgwĩciragia atĩa? Ndikũhota gũkũmenya. Kaĩ ũreciria niĩ ndĩ mũndũ mũkĩgu? Ũyũ nũ? Nĩ thengio Ngai. Rĩu nĩ kuga Ria no ahikĩre Ranbir hatarĩ thĩna o wothe ũramũgia gatagatĩ. Ti ĩno na niĩ nĩ yangenia tondũ gũtirĩ ũratũthumbũra. Ũũ ti wega. We nĩkĩ we ũrageria kũngũbia ũrĩa ndĩreka? Niĩ Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Just like COVID-19, pneumococcal pneumonia is a potentially serious respiratory disease. Do you know that if you're over 18 years and suffer from certain chronic diseases like diabetes, lung, kidney or heart disease, alcoholism or asthma, you are at risk? Or if you're immunocompromised due to a condition or use of certain medications or smoke cigarettes, you are at risk? Don't wait. Act now and get vaccinated against pneumococcal pneumonia. This message is brought to you by Pfizer. Many people misunderstand nurses. Andũ acio nĩ marutaga wĩra na metagwo right, left and center. Ũgwĩciragia atĩa? Ndikũhota gũkũmenya. Kaĩ ũreciria niĩ ndĩ mũndũ mũkĩgu? Ũyũ nũ? Ũkorwo nĩ wĩna kĩoneki ũrũngĩrĩirie kana ũrũthĩrĩirie na nĩ ũtahĩtwo nĩ njohi. Tũraingĩra rĩu hau hetagwo ha gũtiriha he handũ ndona wahandĩkĩra page ng'ima. Ngwandĩkĩte page ng'ima tondũ professor akĩaria no nginya take note. Nĩgetha rĩu ũgĩe na reactions na nginya tũkĩthome ona tondũ no tũkĩthomaga no tũthomagĩra ũguo. Nĩ aria ũhoro wa protest na aria auga ũngĩona mũndũ anyitĩte silaha mũndũ ũcio ndarongoreirie gwĩka peaceful demonstration, arongoreirie kĩndũ gĩtagwo regime change. No rĩrĩa twathiĩ thĩinĩ wa article 20, article 37 na ya define who is a protester, itiugĩte na nĩacoka auga atĩ nginya opposition matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩlead na makĩmobilize protest. Njugire atĩrĩrĩ, protest kana demonstrations is an alternative way ya gũtũma mũgambo wa mũndũ ũrĩa atena mũgambo ũthikĩrĩrue. Na ndauga atĩrĩrĩ, ũngĩgeria kũhũthĩra mechanism iria ithondeketwo nĩ gatiba ta bunge, ũguo ĩratwĩra tũthiĩ parliament tũthiĩ tũkarĩrĩrie kũu tondũ opposition ĩkĩna minority, atĩ ithiĩ bunge ĩ retreat to parliament, ĩtikathiĩ to the street. Parliament ĩno twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ parliament ĩtena mũgambo wa Wanjikũ. Na ũngĩenda kũmenya ĩtena mũgambo wa Wanjikũ, Wanjikũ arathire areka public participation thĩinĩ wa Finance Act. 93% marauga atĩrĩrĩ, we do not want this taxation, tũtikwenda taxation ĩno, but nevertheless nĩ ĩrathire na ĩrabĩtũkua, nĩ ĩrabĩtũkirio nginya minority members aitũ marĩ o kũndũ kũrĩkũ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ nake mũndũ egwĩtwo Mũgathe William Ruto is a, areka nyamũ ĩrĩa ĩtagwo leadership, crafty leadership. Rĩrĩa amenyire atĩ nĩ egũtuĩka declared nĩ Supreme Court, nĩ athire akĩgeria kũmutilate majority ya Azimio. Ithe thĩinĩ wa Azimio twarĩ andũ twarĩ 177 elected members. We arĩ na 165. No nĩgetha abote gũtuĩka atĩ nĩ ara arm twist parliament na parliament yage mũgambo wake, athire akĩgũra ambunge arĩa mathurĩtwo na mwena wa Azimio. Na nĩkĩ tũrathire igoti-inĩ tũroria atĩrĩ, Nĩmagũrirwo. Ĩĩ, nĩ magĩcrossire over. Nĩmangĩgũthita atĩ rũgero wa magũrĩre. Nĩ magĩcrossire over, njuge matianakĩgũrwo, ingiuga nĩ magĩcrossire over, I withdraw kũgũrwo, njuge nĩ magĩcrossire over, no matiana cross over makĩhũthĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Na nĩkĩo twĩ igoti-inĩ tũkĩũria atĩrĩrĩ, when is the majority and the minority determined? Ĩdeterminagwo hĩndĩ ya gĩthurano ĩ kana nĩ speaker ũdeterminaga? Tondũ mũndũ augire atĩ KK ĩna majority nĩ speaker. Tũkĩũria atĩrĩrĩ, na andũ nĩmathire kura mweri 9 ĩ magĩikĩria Azimio na Azimio ĩkĩgĩa na 177 na yangĩ makĩgĩa na 164. Ũrĩa ũdeterminaga majority thĩinĩ wa parliament nĩ mũingĩ wa gathaguĩ kana nĩ speaker ũdeterminaga? Cira ũcio wa igoti-inĩ rĩu tũracira. Njoke njuge atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte andũ matige parliament ma resort to demonstration, tondũ njugire demonstration nĩ other way of holding government to account. No matigakue mahiga. Nĩ tũkũria marakua mathiga rĩ, marakua mathiga matuĩka provoked nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩ maintain peace, law and order. Rĩrĩa woka wakora andũ mamachĩte mathiĩte go present petition ciao, wamaikĩria, wama provoke, wamaikĩria kĩndũ gĩgwĩtwo tear gas, nake no nginya react. Koguo rĩu ĩ, if Honorable William Ruto nĩ kwenda rũciũ andũ makauma kũrĩa mabangĩte makathiĩ na mũtaratara mabangĩte ĩ, nĩ ĩrĩa thigari ciake cithengathenge, thigari ithi ciikare mĩena-inĩ ya nduka irũgamĩrĩre andũ mathiĩ mageke protest. Na tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, ndũngiuga atĩ no kũhũthĩra all force possible nĩgetha ũgitĩre properties. Thĩinĩ wa hierarchy of human rights, nĩ tũkoragwo thĩinĩ wa human rights nĩ tũkoragwo na hierarchy ya ũrĩa right ibangĩtwe. The right to life is supreme. Na other consequential rights flows from the right to life. Koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũkũraga mũndũ tondũ nĩoka aiye thimũ ĩno, ũprotect thimũ ĩyo, ũnyarire life. Ĩkorwo nĩ gũka gũkĩta kũiya thimũ. You must get reasonable force. Nĩkĩo marerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo United Nation atĩrĩrĩ, bũthĩra reasonable force, ndũkabũthĩre live bullets. Kwĩna other means and other ammunitions cia kũrigĩrĩria mũndũ ũcio ndakaiye thimũ ĩyo, mũndũ ũcio ndakatunye mũndũ thimũ, ndagatonye nyũmba ya mũndũ. No rĩrĩa wauga nĩ wathi wauga wabũthĩra live bullets atĩ nĩgetha ũgitĩre life and property, nĩ kwenda kuga elevate the right to property above the right to life. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, professor nĩ aririe ũhoro wa democracy by consensus and I agree with him entirely. No andũ arĩa maratũtongoria thaa ici matiũĩ kĩndũ gĩtagwo democracy by consensus. Ona matiramenya atĩrĩrĩ atĩ article 132 ya 134 ya katiba ĩbete president the universal power ya ku-unite bũrũri. Na nĩkĩo tugire atĩrĩrĩ, ciaca citũ no nginya tũkorwo tũkĩrongoria tũkoragia atĩrĩrĩ, after the 9th of August, what next? Oyo tete Kenya mbe gũtirihia ũhoro kũrukamia tondũ na Njenga nĩ marathiĩ. Ngĩũka rũcinĩ rĩ, he kaũndũ ngoretwo ngĩona rũcinĩ. Ũngiuma wahĩtũka Utari ũgĩcoka na gũkũ Nairobi, cuma icio ciothe nĩ ciaiyirwo. Nĩ gĩcuma gĩkoragwo gĩ gatagatĩ-inĩ ka bara, nĩ ũcio bara cuma icio. Na ndarora gĩkorwo kũngĩthiĩ na bado ndigwĩciria tũgĩthiĩ nĩ kĩndũ mwaka ũmwe, ngwĩciria nginya matiki macio ma cuma nĩ megũkorwo Ĩĩ, nĩ matemeketwo mekũruta. Makarĩo. No rĩu ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, Njenga, ĩ ta ũrĩa mũndũ angĩyũria kĩũria ta kĩa mũndũ inverted. Mũndũ ũcio ũraiya cuma rĩ, araiya tondũ ena mweke wa kũiya cuma. Mũndũ ũcio ũraiyaga nyama, no nĩ anake matonyaga makaiya nyama, makaiya nduka, makaiya express highway. Ona nginya thigari cio nyene. Nĩkũririkana kwĩna gavana ũrandĩkĩtwo nawe we onawe rĩ, twĩre mbeca iria nacio woira watwarire kũ. Ngeyũria atĩrĩrĩ, Njenga, wa gũkorwo gĩkĩ nĩ gĩcicio kĩa ũrĩa tũrĩ. Mũndũ ũyũ ũraiya nyama rĩ, mũndũ ũyũ ũrarukia cuma super highway rĩ, aheo mweke rĩ wa gũthiĩ werũ wa matheco kũrĩa rĩ, Egũtwara nake the same ũcio character. ũraiya mabirioni rĩ, hena ũtiganu ũrĩkũ na mũndũ ũyũ ũrerwo na athũkia property ndegwa? Gũtirĩ ngũrani, na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, na nĩnjiguaga andũ professor agĩtwĩra atĩ leadership itũ nĩ reflection ya society. Nĩkĩo gĩcicio gitũ ũngĩkaona nĩ wa wena mũndũ ũgĩtwo minister athurĩtwo na wĩra wake no kwandĩka maũndũ matangĩbota kũgweteka thĩinĩ wa mĩta wa tabarĩra ta ici na irumi, ũmenye nĩ ya society, tondũ andũ mamũthuthuria monire mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtũtongoria nĩ mũndũ ũrĩa woĩ kũrumana mũno, ũrĩa woĩ gũcambania mũno, ũrĩa woĩ kũiya mũno. So it's a reflection of our own society. Na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, BBI nĩ yarongoragĩria atĩrĩrĩ, what are the duties of a citizen? Where is the place of our patriotism in this country? Okay. Tũgĩthiĩ atĩrĩrĩ, Njenga, kũratuĩka maandamano macio magĩthira by Friday, possibility andũ arĩa mekĩte curious ya kũrora na mbere rĩ, ndora tũrĩ at 141.85, kwĩna possibility no ũke 150. I don't know kana nĩguo kana tiguo. Na hau noho tũgũkĩndo nawe atĩ andũ matige gũtinda makĩmakania na kĩarĩa maramunya taugo ũyũ ũgĩthiĩ Thika Road, ũthiĩ Thika Road ũthiĩ wone. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, wacio makaga rĩ, no maraiyĩrwo magatwarĩrwo. Kwa mũhiano, mũndũ ũhetwo bara kũndũ kũngĩ rĩ, ĩ ndarakĩbataraine gũkĩgũra ici, rĩu cikũguo icio ciywo hau, athiaga ake handũ hangĩ. No ũranyita mũndũ ũyũ ũrakonya express highway rĩ, nĩ tondũ kĩu nĩkĩo arona haha hakuhĩ. Ĩ ũrĩa nake ũra access thebo ya bũrũri nake akainũkia mabeca, ũici ũrĩa wanakorwo gũkũ ũtare Golden Bag Agrolisi, ũtare ũici ũcio wothe wothe rĩ, ĩyo ĩtio society. Na magacoka makona atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa maraiya mbeca nyingĩ mũno matuĩka nĩ maiya, matwarwo igoti-inĩ, the next day DPP ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmathitanga aroka aka withdraw cira. Atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ kũ breed tũngĩmeta atĩa anake harĩa tũrĩ rĩ, twĩna anake. Tondũ ũici nĩ ũmwe, level ya ũici nĩ nĩ ngũrani. Tondũ wa thaa ciria mũrĩ nacio, tondũ ndĩrona mwena haha rĩ, tuge atĩrĩrĩ, tũcoke harĩa tũrambĩrĩirie tũgĩtiriha kĩondo gĩkĩ, tugire atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ wĩ serious gwaka bũrũri, if you are serious, you must look at those three things. Ũrore merit. Okay, meritocracy. Ũguo ndũgekĩra cabinet mũndũ ũtangĩtĩkĩrĩka nĩ bũrũri ũyũ. Merit. Kerĩ, ũkorwo wĩ mũndũ ũrarora honesty. Honesty nĩyo ĩratũhe chapter 6 ya integrity. The basic concept nĩ honesty, atĩ ndũngĩrĩa kĩene na ndũngĩenda gũtonya handũ nĩgetha ũkaiya kana wĩtongie kana ũtongie nyũmba yaku. Ũgeka ũrĩa you do honesty, honest and justice. Na honesty itwaraga na justice. Ya gatatũ, ũthiĩ wethe nyau ĩrĩa ĩnyitaga mbĩa, ti ũthiĩ ũrore rangi wayo, tondũ angĩkorwo nyau ĩrĩa ĩranyita mbĩa ĩ opposition, ĩ Azimio, you will go for that. Na nĩguo tirangi tirangi Ti karĩa kairũ. Ni ti karĩa kairũ kana karĩa kerũ. Nĩkĩo Kibaki oire Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o ndarĩ wa mũrengo wa Kibaki, akĩgĩra Anyang' Nyong'o nĩgetha acore Vision 2030 mena mũndũ gwĩtwo Chege. Michael Chege, Professor Michael Chege na Nick Wanjohi, na Nick Wanjohi, athuri acio andũ mathomete, they come from different ideological and party orientation, no nĩo mena ũho mena ũhoti, tondũ it's not about Kibaki, it's about the country. Magagĩka ũguo, ũgacoka ũkagĩra mũndũ ũrĩa wakorwo nĩ mũndũ wa constitution, ũkagĩra mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti. Merit, honesty Pragmatism. Rĩu pragmatism nĩyo yagĩte kũndũ gũkũ. Nĩyo Pragmatism nĩ ndũ? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũmĩte ta rũkũ, ũikarĩte ta karũhonge atĩ wekwo ũguo nĩ ũgwĩka atĩa nĩgetha ndũkoinĩke, tondũ tũtirenda kuna bũrũri, tũrenda wakorwo nĩ gũkonja ũgakonja atĩa ũguo. Pragmatism nĩyo twagweta ũhoro wa kanyau. Rĩu wambe understand what is my objective. Objective ya bũrũri wa Kenya nĩ tũtuĩke Singapore of Africa. Angĩkorwo nĩ tũrenda gũtuĩka Singapore of Africa rĩ, what is it that we need to do? Tuingĩre gwitũ tũthiĩ tũrore Nyanza rĩ, who is the brain? Northeastern, who is the best person who can do? Don't tukwambĩrĩria kũrora kana nĩ Hasora kana nĩ dynasty. Korwo kũrĩ rĩrĩ siasa iria mũrũgame. No, but everything is not politics. Nĩkĩo ũrona kwĩna thĩna, tondũ rĩu ambunge matirahũra siasa. Rĩu cabinet nĩyo ĩrahũra siasa. It's a cabinet that is doing politics, not parliamentarians. Nĩ kwaga capacity. No, parliamentarians nĩ maretigĩra Wanjikũ ndakanagarũrũke magarũrũke. Because there's a lot of uncertainty. Mangĩkana harĩa. Ĩĩ, mbunge ara protect wĩra. Nĩ ambunge anini mũno marokĩra kuga kaũndũ. Toko matirĩ na ũhoti. Ti ũhoti matarĩ, tondũ ndia nĩ ĩrikire. Ndia nĩ ĩrikire mũno. Ndia nĩ ndiku. Na ũngĩcũthĩrĩria ũrĩa kũrekĩkire kũndũ gwĩtagwa tũgĩtiriba, kũndũ gwĩtagwa Ruiru. Yes. Mũthuri ũyũ gwĩtwa Kĩng'ara nĩ arathiĩte kwa address andũ kũu. Agakĩmaretera maũndũ arĩa magĩkoretwo makiuga, inyuĩ mwĩna thĩna tondũ wa handshake government, inyuĩ mwĩna thĩna tondũ wa handshake brothers. Andũ maramwĩrire aca. Icio ndeto ndũgatũretere. Kaũndũ kau nĩ kara security na nĩ gũtũmĩra professor korwo ndũkonete. Ona we Njenga. Arerwo atĩrĩrĩ, ithuĩ kĩndũ kĩrĩa kĩratũthumbũra nĩ ng'aragu, ũkorwo twĩre ũhoro wa ng'aragu ũmũthĩ tuma na Kaguciai ekugaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa arathire kũrĩa kwao mũkũrwe-inĩ aroria andũ kana nĩ marenda thirikari ya handshake, arerwo nĩ atĩ nĩ maramwĩra matikwenda thirikari ya handshake. Na ndamwĩra atĩrĩrĩ, you are asking them the wrong question. Ũngĩramũria atĩrĩrĩ, nĩ mũkenetio nĩ bei ya maguta ũrĩa mũragũra maguta ma betũrũ, nĩ mũkenete nĩ ũrĩa mwĩna ng'aragu thaa ici ĩno ya nda, nĩ mũkenete atĩ mũtirabata kũrĩhĩra ciana cianyu school fees, mũngĩenda twĩke atĩa nĩgetha tũteithĩrĩrie kũrĩha school fees. Koguo nginya andũ arĩa twĩnamo, and it was this by design by the system ĩrĩa twĩnayo, andũ arĩa twathurirwo Mount Kenya region matina meritocracy, matina capacity, na matirenda ku accept, matina capacity, methe andũ arĩa mangĩhota kũmateithĩrĩria na capacity building. Na nikio ũrona atĩrĩrĩ, cira witũ nĩ ũkũrĩra kĩbaro ta cira wa kĩrimũ, especially cira wa Mount Kenya region. Na nikio ũraigua marauga matikwenda mĩario, tondũ o mareciria atĩrĩrĩ atĩ mĩario nginya culminate into a handshake and government sharing. Aca, that must not be the end result. No guoya wao mareciria ona kwagĩa na mĩario gatagatĩ ka mũgathe Uhuru wa Kenyatta, mũndũ egwĩtwo, na ndikwenda kũmũgweta tondũ is not government, mũndũ egwĩtwo President William Ruto na mũndũ egwĩtwo retired Raila Odinga, mareciria kũngĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩario. Andũ arĩa me close mũno nĩ andũ ma Mount Kenya region na mũndũ egwĩtwo Mheshimiwa Rigathi wao, tondũ gũtirĩ kũndũ enyitĩrĩire. Abana mũndũ ũrĩa ũtwaragwo nĩ rũĩ gũtirĩ kĩndũ atenyitagĩrĩra nakĩo. Rĩu enyitĩrĩire thĩinĩ wa ngucanio ĩno nĩgetha rĩu ngucanio auge atĩrĩrĩ, andũ akwa a Mount Kenya region ĩno ndũkamake, no marĩona marĩona we. Ndimũthũire, no nĩ ndimũanalyzaga. Mwathomaga nake? Is my schoolmate. Alumni. Is an alumni. Rĩu nĩwanyita. Rĩu ngakwĩra atĩrĩ tũkĩrĩkia, andũ a Mount Kenya region rĩ nĩ gũthira marathira politically, tondũ matibangĩte nginya political parties ciao matirĩ nĩ maratunyirwo, and that's why Rigathi cannot raise his voice. Ona angĩona andũ ngandemia maciringi 30 ndangĩaria. By the way, tatwĩrete Njenga tũgĩtiriha gũkũ marehereirio ũguo Njenga kwambĩrĩirie na enjoy Brian egũtwĩtĩkĩria former prime minister kwehererio borithi kĩwatho, former vice president, ambunge 50, governor. Rĩu rĩ kĩũria kĩrorio nĩ atĩrĩrĩ, mangĩona mutinori ndũngĩkorwo arĩ responsible. It is them who are responsible. Tu gũkerwo atĩrĩrĩ, kwĩ andũ maruga atĩrĩrĩ, kaĩ kwĩna guoya ũrĩkũ angĩkorwo marauga nĩ Raila Odinga kana Kalonzo Musyoka wĩna mahĩtia, bata wa kwaga kũmũnyita rĩ, kahi nĩ marigagwo nũ gũthiĩ kũmũnyita ĩ, na ningĩ anyitwo rĩ ekũigwo kũ. Thirikari ina monopoly ya both violence na ina monopoly ya kũnyita andũ acio, nĩ gũtirĩ mũndũ magirĩte athi manyitwo korwo nĩ mekĩte mahĩtia. No tũramerire atĩrĩrĩ, mũndũ egwĩtwo Kĩmathi nĩ oragirwo nĩ Ngeretha. No noragwa nĩ Ngeretha 1957. Mbara ya Mau Mau no yathire na mbere na kũrũa na tũgĩkinya kũrĩa twakinyaga. Mundu egwitwa Nelson Mandela akiobo miaka 27 no mbara against apartheid no yathira na mbere na kurua. Nĩyo rĩu ĩrarũo nĩ Mundu egwitwo na nĩyo ĩrarũa. Mundu egwitwo Martin Luther King akiuragwa, but the liberation for Africans in America still went. Ndike njuge atiriri, twika kabinda karia andu aria mari na mangu ana makinyite makiuga atiriri, ona twaikara guku no tugukua, ona twathi kuria kwi Assyrians aria, ona ku kwina ka possibility ya gukua. So it is a possibility, it is an opportunity ya ku make choice. Tuikare guku tukue ni ngaragu kana tuthi tuge twina ngaragu, andu maigue twina ngaragu, aria megutwitika matwitike, tondu the end result is the same. You stay here, you die. Ukue ni ngaragu, wathi na kuria i neo thigari iria we mwene ugurite rithathi na mucinga iyo na goti waku mathi makurage mere kwa heri. Aria magatigwo ni makathi na mbere na kurua mbara ino, tondu twi ni ndĩretĩkia we are in a struggle. The professor may not agree with me, but me, I'm convinced that we are in a struggle to liberate this country. I am in the struggle to restore democracy in this country. Asante professor. Ndigwiciria twi in a struggle tondu our constitution is very clear na no wakiri kindu kiria gwikite ri ni tutete makinya, na nikio turera andu othe Uhuru ethe makinya make atereire ha, Ruto ethe makinya make atereire ha, Raila ethe makinya make haria atereire, na akorwo ndagwetha ri, he is the leader of opposition, so thirikari ikuhota kwiassert itself na njira nguhi. No nginya tungicokia rui mukaro, twaranirie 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 nginya tuthie twi kiongo giki kimwe. Tutigutwika Singapore ya Africa tuikaire uria tuikarite. Na Friday ni ni njetereire muno tumenye ni ki gigaciarwo by Friday, tondu tungirega kwirora Friday twahota gugakora tuhana cumari. Ucio nĩ Professor Peter Kagwanja, Africa Policy Institute. Twacokia ngatho wakiri. Thank you. But ũkorwo constitution kana conference. You know, we are jacks of all trades. Okay. It's whatever system goes. Waire tũgũkorwo na Professor Ngũgĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Geithie Professor mũno. Asante. Jeremia 29 kamwari ka 11. Jeremia 20 nĩ mwageithio nĩ rĩrĩ nĩ Cikũ wa Kĩambogo. Twageithia Kacikũ. Na Professor nĩ ndĩraigua agĩkorwo mwĩra nĩ ngũmũretera kaũkĩ ka Mount Kenya region. Thank you. Jeremia 29 kamwari ka 11 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire, ti ya ũru nĩ ya wega, mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Asante. Asante. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa ithe wa mũciĩ egũikara agaikara na akerora maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, gũtiaga kĩhĩ gĩake kĩmwe ekũhũrĩrwo, akerwo ng'ania nĩ ahũra mwana wa ng'ania kana ng'ania nĩ ekona. Gũtiagaga ũngĩ egũka akerwo ng'ania ahĩtũkĩte wega mũno na othe nĩ ciana ciake. No rĩrĩa ũmwe agana na rĩrĩa ũrĩa ũngĩ agĩra mũno, mũthuri ũyũ ndoyaga ũmwe akamũiga gĩthũri-inĩ gĩake agate ũrĩa ũngĩ. Othe nĩ gwĩtwo metagwo magaikario thĩ, mwega na mũũru, gũtirĩ wa mũgongo na wa nda. Mũthuri ti our president William Ruto, we nĩwe ithe wa bũrũri ũyũ, we nĩwe ũikarĩte harĩa Voi wĩroreire ũrĩa kũrathiĩ. Mbũri igĩcoka hwaĩ-inĩ, we nĩwe ũrona. Atumia a mũciĩ ũcio magĩcoka, we nĩwe ũrona. Ciana ciaku igĩcoka, no ũrĩmenya kĩrĩa kĩhĩ nĩ kĩrathua, kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩhana ta mũthenya ũtauma mwega. Othe ũkameta ũkamaikaria thĩ, mwega na mũũru. Njĩtagwo Njenga wa Mbũi, mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe, ndĩmwĩraga ũyũ rĩrĩa arathoma mohoro, mwana ũkũrĩraga ambaga gũkirio, agekĩrwo mũgongo kana akaheo mũnyonyi, na mũndũ ũkwaragia akerwo kira rĩu, bũrũri ũgakira ki, arekererie mohoro. Etagwo Kate. Karibu sana Kate. Thank you muno Mike. Mwe hamwe na Nderito hamwe na ageni anyu nĩ tabarĩra ĩyo na mwena ũyũ mwĩroreri tũgũkorwo tũgĩgũtwara kũrĩa matũra-inĩ tũgĩgũtarĩria marĩa marathiĩ na mbere nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na tukiambĩrĩria tũkwambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa nĩ kumĩrĩte njũkanĩrĩro gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Kiambu na thirikari nene igũrũ rĩgiĩ waki wa thoko ya Madaraka ĩrĩa ĩrakwo taũni-inĩ ya Thika na mũigana wa ciringi mirioni 400. Thirikari ya Kiambu ĩrauga nĩ ĩrĩ na ũhoti wa kũrũgamĩra mĩhang'o ĩyo ya waki na nĩ ĩigĩte keheri-inĩ mbeca cia kũrũgamĩra waki ũyũ bajeti-inĩ ya mwaka wa 2023 na 2024. Gũkũ nayo thirikari nene ĩgĩtĩtĩrithia nĩ ĩrĩ na ũhoti wa kũrekereria ciringi mirioni 100 cia waki ũcio. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akĩaria rĩ thoko-inĩ ĩyo augĩte thirikari ya kaunti ndĩrĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra tabarĩra ĩyo na koguo yagĩrĩire kũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari nene. Ningetaka kusema siku ya leo hii soko inajengwa na national government, ndio imetupatia pesa na imetupatia milioni 400, 400 million. Na tunasema kulingana na design ile tutapatiwa na ambayo tulikuwa tumeongea na chairman na leadership yake, waikague ile design. Wakiona haifai hapa Madaraka Market, ndio hawa wakuu wa kutoka serikali kuu wako hapa siku ya leo. Wata change ndio iwe ya manufaa kwetu. Tusijenge kitu ambao itatusaidia kwa wakati huu. Vile tutachora soko ndivyo itajengwa. Kama watashindwa na hiyo, tumezoea kukaa kwa nini? Tumezoea kukaa kwa nini? Tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa ũcirithania nĩ rwamũrĩte Adhan Abdulrahim Hussein arĩ ta kathi mwerũ wa ndini ya gĩithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome yugĩte atĩ Adhan athurĩtwo gatagatĩ-inĩ ka andũ atano arĩa marahũranagĩra gĩturwa gĩkĩ. Adhan Hussein oete ithenya rĩa Sheikh Ahmed Muhal ũrĩa waritaire mwaka mũhĩtũku. Wĩra mũnene wa imam ũyũ nĩ kũrũgamĩrĩra macira marĩa marakuruhania ihiko cia aithĩramu. Na hau mwĩroreri nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na ngakũririkania atĩ mohoro maya o hamwe na mangĩ maingĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro marathiĩ na mbere kwarĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikandikĩru mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho. Tũcemanie ciehanda thaa 7. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Honokia mbeca he indo iria ũhũthagĩra o mũthenya kuma Kopia mweri ũyũ. Thogora wa indo cia nduka-inĩ no ũkorwo na goro gũkĩra wa Kopia. Kopia, maisha rahisi. Kigongona nĩkĩmenyererwo, kigongona nĩgĩtigĩrwo, kiumaga mwaki na nĩkĩrĩ muoyo, thura muoyo ũgatũra na Ngai. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwaku, oya thimũ yaku ũhihinye star 860 star 290 hash na ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni niwapeleke Top Care. Hapa ndiyo Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Twina mugunda Juja wa 595,000 na Joska na 495,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana utuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Ndĩrahira niĩ nĩ ndendaga kwendwo mũno gũkũ. Na Prita akĩingĩrĩra. Gũtirĩ ũnjĩciragia. Rishab na bamĩrĩ yake. Rĩu harĩ ona mwĩhoko. Tondũ rĩu Rosaline ndegũkora kĩhinga nĩ ũndũ wa mũthuri wake. Ĩgũteithĩtie atĩa bamĩrĩ ya Ruthra? Ĩkũmwĩra thĩna wĩha. Ndĩna gĩkeno mũno gũkorwo atĩ we nĩ wera andũ othe atĩ wĩ mũritũ. Ndĩ mũkenu. Ceceni ya Inoro TV. While other cleaners blow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Kana nä icio tå kå rä irä kana nä iria njå kana nä kä rä akangaya kana ingä må gaä ra icio ciothe nä njå nä ciaku. Nä å raria wega baba tondå mami mä ario yake nä different må no noguo we å rageria kå njä ra tondå aroiga atä ngeragia kũigua okay no ye kũu no ndĩraigua nĩ ikia kamwario ngaigua nĩ ikia kangĩ getagwo kamũhũa one kau gĩbundithia kuona nĩ kĩritũ ngaigua nĩ aikia kaũndũ ngarigwo atĩrĩrĩ ai kaĩ maũndũ maya mathiaga atĩa baba niĩ ndirĩ ndagera mũtũrĩre-inĩ ta ũyũ nĩ ta mwana ararutwo rĩu gũthiĩ rĩngĩ nĩ taguo hana tondũ ndirĩ ndekora ũndũ-inĩ ta ũyũ. Nĩ ndũĩ no ũndũ ũrĩa ũnjĩkĩrĩte kĩeha tiga nĩ kwarita gĩkĩ nĩwamenya nĩ mũndũ ũkinyia rĩngĩ handũ heho ona inegene rĩa nyũmba nĩ rĩkĩremaga ngarigwo atĩrĩrĩ ika mũtumia wakwa nake akĩhikire kwa mũrũwe na mũrũ angĩ nĩ aragĩkuire. No baba haha nĩwe ũbatiĩ rĩu gũtuonia direction. In fact thaa ici nĩwe tũtigĩtwo nawe nĩwe ũbatiĩ gũtwĩra gũthiaga ũũ gũikaraga ũũ maũndũ makinya haha rangĩrai haha kana thiĩrai haha rĩu ithuĩ nĩwe twetereire ithuothe tũikarĩte tũrĩ andũ tũgwetereire warie na ũtangĩaria baba kaĩ mũciĩ nĩ ũgũthũka ũyũ ĩ. Ĩ thengio no reke ngwĩre ona mweri ũrĩ nja nĩ ĩroragĩrwo kamba ũkaũhe kahinda ũkawĩrorera niĩ nyũkwa rĩ ndĩmũhete ihinda no reke kĩrĩa araruga no rĩa mũthia he kiugo ngoiga ndiagĩthire kũwaithĩra nĩguo wa ũndũ ũrĩa ndĩrakorire kũu marĩ nĩ gũtigangio okay ndagĩtihĩtio ĩ no kĩrĩa aibũkĩirwo nĩ nyina wa mũrũme rĩ arahithio ũhoro rĩ Waithĩra tamenya rĩu ona ndiũĩ nĩ atĩa tũkwambĩrĩria tondũ arakwĩra atĩa indo ciothe rĩu arenda gũtunywo nginya ciana nĩ aratunywo atĩ arenda kũingatwo ime ni araheire ũhoro nahũrire thimũ ngĩmwĩra reke njũke ndabangire ũrĩa ngũthiĩ na ndaima haha nĩkĩo ndakũrire no nĩ ngũthiĩ kũmũng'etia kumbe rĩu ũhoro ũrĩa ũmũkuĩte ta mbathi arorete gũikio nja nĩ nyina wa mũthuri ĩni na mwarĩ wa nyina wĩ hau atĩ matirahutĩka kũu ithe nĩ araria ithe wa ithe Ndanagweta ũhoro wa ithe ona nini. No araiga nĩ nyina mwarĩ wa nyina. Rĩu waithe arenda kuma kũu oke kana akwĩrire atĩa? Aranjĩra na indo arenda gũtunywo. Ĩyo nĩ bamĩrĩ ĩyo? Ĩni. Gũkĩrĩ na thirikari nĩkĩ aragĩtunywo atĩa? Na no mũhaka marore mũtumia ũcio mende kana matiende nĩ tondũ nĩ gũtua thigari nĩ mũthuri na indo ciothe rĩ enacio koguo hatirĩ andũ mangĩthakĩra waithĩro na aigana ũũ tũkũhang'a maya magũrũ ndira citoge ndingĩtica na ndingĩtĩkĩra akorwo nĩ ndĩgũciarĩte. Arenda kũnjĩra ninũke. Ndiũĩ hakiri ciake nĩ nyinũku.